Theophilus TV, Murata wa Ngai. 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 Ninapenda ni kuabudu Bwana siku
zote ni kuabudu Bwana, nikuelewe, nikuheshimu, nikupendeze, nikuinue, nikuheshimu, nikuinue, ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu nikuelewe, nikuheshimu, nikupendeze, nikuinue, ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote Bwana, nikuinue, uelewe, nikutukuze, nikuinue, nikupendeze, nikuelewe, ninapenda siku zote ni kuabudu Bwana, nikuelewe, nikuelewe, nikuabudu, nikuabudu, nikuinue, nikuinue, nikuheshimu, nikuheshimu, nikutukuze, nikutukuze, kuabudu, nikuabudu, ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, nikuelewe, ewe nikuabudu, nikuabudu, nikutukuze, nikutukuze, nikuelewe, nikuelewe, ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, nikuelewe, uelewe, nikutukuze, nikutukuze, nikuheshimu, nikuheshimu, nikupendeze, nikupendeze, ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuabudu Bwana, nikuinue, nikuheshimu, nikuelewe, nikupendeze, ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote tunakuinua asubuhi ya leo Baba yetu, tunapenda tukufahamu, tusaidie asubuhi ya leo Baba yetu, tunasema ni asanti, umekuwa mwema, tukuelewe Baba, tukufahamu,
ikupendeze na mienendo yetu Baba yetu asubuhi ya leo, ikuelewe, ikupendeze, ikuinue, ikuabudu, ikupendeze, ikuheshimu, ikutukuze, ikuelewe. Ninapenda nikuabudu Bwana, siku zote nikuelewe, nikutukuze, nikuheshimu, nikuinue. Tunakuinua Mungu wetu, asante, asante, mimi nasema asante, asante, nakwambia asante asubuhi ya leo. Asante Mungu wetu, Baba yetu. Tunakuinua Baba yetu. Asante Mungu wetu, tunakuambia asante asubuhi ya leo. Oh, haleluya, asante Baba yetu. Asante, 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 mimi nasema asante, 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 mimi nasema asante, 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 mimi nasema asante Baba, asante, asante, mimi nasema kwa huruma zako asante, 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 mimi nasema kwa upendo wako asante Baba, asante, umenihurumia Baba, asante, asante,
nirushine roho gotireka yogihanata twagotea muno mwana nirushine roho hakuna mwingine kama Jesus we worship kiasi kwa Mungu wetu hakuna mwingine kama wewe wagereira muno mwana Jesus hakuna mwingine kama wewe baba yetu asubuhi ya leo nakuinua baba yangu hakuna mwingine kama hakuna mwingine kama wewe we worship you Father wote muno mwana pokea sifa baba yetu asubuhi ya leo wewe mweru na gotega yobyo anata umetukuka twakuheshimu hakuna mwingine kama wewe Mungu Baba yangu nakuinua na kuabudu umetukuka hakuna mwingine kama wewe Mungu Baba yangu nakuinua na kuabudu umetukuka twakuheshimu hakuna mwingine kama wewe Mungu Baba yangu nakuinua na kuabudu umetukuka twakuheshimu hakuna mwingine kama wewe Mungu Baba yangu nakuinua na umetukuka twakuheshimu hakuna mwingine kama wewe Mungu Baba yangu nakuinua na kuabudu umetukuka
wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele, umejawa na neema na rehema tele. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na rehema tele, umejawa na rehema na rehema tele. Kama sio wewe Baba ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe Baba, asubuhi ya leo ningekuwa wapi? Kama si huruma zako, nani angeniokoa? Kama sio nguvu zako, nani angenitangulia? Kama sio upendo wako Baba, nani angeniokoa? Umejawa na rehema na rehema tele. Asubuhi ya leo Baba, umejawa na rehema na rehema tele, umejawa na rehema na rehema tele, umejawa na rehema na rehema tele. Oh, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Mwambie ungekuwa wapi? Kama sio wewe Baba ningekuwa wapi mimi? Oh, umejawa na rehema na rehema tele. Baba, umejawa na rehema na rehema tele, umejawa na rehema na rehema tele. Kama sio wewe Baba ningeitwa nani mimi? Kama sio wewe Baba ningeitwa nani mimi? Umejawa na rehema na rehema tele, umejawa na rehema na rehema tele. Ambia Mungu wako ni asante asubuhi ya leo. Isingelikuwa ni Mungu wako, umepata nafasi katika nyumba ya Mungu asubuhi ya leo. Kuna wengine wamelazwa katika vitanda hospitalini, kuna wengine hawezi wakaamuka asubuhi ya leo. Umempa Mungu nini asubuhi ya leo? Mungu amekuwa nawe wiki yote, mwambie tu ni asante. Umejawa na rehema na rehema tele, umejawa na rehema na rehema tele, umejawa na rehema na rehema tele.
Nikiodoi anewega ibere yaku Baba Kwena ni thank you Ngai Maria wekane makugegania Kanya kuingira nyumba-ini ya Ngai Maria mothe tuona gutari matingiona kanya nitwagotea rushinde rwa umuthi Baba Ngai wa matine Baba ni thank you ni Maria mothe Jehova Ngai wa matine wanakorwo wi hamwe na ithuĩ nitwagotea rushinde rwa muthaka rwa umuthi thank you Baba ni utugi waku na unene waku Mwathani gutiri Ngai ũngĩ tawe na gutikagĩa Ebeneza amukira igongona ria ngoro ciitũ na meciria maitũ na mĩoyo itũ Mwathi wa matu-inĩ nĩ thank you Baba Ngai wa matu-inĩ nĩ gwĩtĩkĩra tũkinye nyũmba-inĩ yaku Mwathani Baba nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ thank you Baba nĩ gũtwarahũra mũthamaki ũrĩ tha wekĩra thakame ciitũ hinya Mwathani atĩ mĩĩrĩ itũ Mwathi wa matu-inĩ wa mĩkĩra ũrugarĩ Baba Ngai wa matu-inĩ twakinyania magũrũ maitũ na tuoka kĩgongona-inĩ Mwathani nĩ twagũtĩa Baba Ngai wa matu-inĩ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũnene waku na ũtugi waku thank you Ngai wa matu-inĩ nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũngĩ mwega na mũthaka Mwathani Baba nĩ thank you Ngai wa matu-inĩ nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ Mwathi wa matu-inĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ Baba nĩ tũkuonete maũndũ-inĩ maingĩ Jehova Baba nĩ ũtwarĩirie maũndũ-inĩ maingĩ Ngai wakwa ĩtĩkĩra tũkwĩre Baba nĩ wega tauga nĩ wega Mwathi wa matu-inĩ nĩ marĩa mothe tuona kũhoya Jehova wanatũhingĩria na marĩa Mwathi wa matu-inĩ mũthamaki ũrĩ tha ihinda ritũ rĩtakinyĩte no twetereire na marĩa matangĩkĩka Mwathi wa matu-inĩ nĩ njũĩ Baba Ngai wa matu-inĩ nĩ ũgũtũhotanĩra Baba nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa matu-inĩ nĩ ndagũcokeria ngatho twahoya Mwathi wa matu-inĩ gwĩtĩkĩrĩka kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru Mwathani Baba twahoya gwĩtĩkĩrĩka Jehova Ngai wa matu-inĩ maitho-inĩ maku Baba Ngai wa matu-inĩ twahoya gwĩtĩkĩrĩka
Baba tuteithie Ngai wa matine maria mothe Ngai wa matine tugugwikira no maria wendete tugikugoca tugiguthathaiya Baba Jehova ni uria Ngai wa matine wendete ndagutia Baba rucini rwa umothe Baba ndagucokeria ngatho itari githimi rucini rwa umothe Baba Ngai wa matine nyitirira kanitha waku Mwathani Baba Ngai wa matine nyitirira kanitha waku kuria guothe urahunjia na mana roho Ngai wa matine Baba tucerere Ngai wa matine Baba ukimacerera ndukae gutuhituka Mwathani Baba Ngai wa matine muthamaki uritha ukimeka maundu mega ndukae gutuhituka Ngai wakwa Baba twetia rũirigo rwa mwaki wa roho mutheru twahoya thakame ya gaturume tuigane rucini rwa umothe Baba twahoya thakame ya gaturume tuigane rucini rwa ruthaka rwa umothe tutherie Ngai wa matine nigetha twitikirike Baba tutherie Jehova Ngai wa matine nituthiete kundu kwingi gutiganite Mwathani ndahoya tu thakame yaku tuigane rucini rwa umothe ndahoya thakame yaku ituike ya gutuigana murango-ini Jehova mundu wothe ukuingira muthamaki uritha tuike wa guthambio Baba ite-ini ici Jehova ndaciamura na kuri we Mwathani mundu wothe uguikarira muthamaki uritha iwe hinya mweru Ebeneza Baba ndaciariria mwaki ite ici Jehova Baba Ngai wa matine ndaria mwaki thiini wa kigongona Mwathani mwaki uria uturite uririmbukite Jehova urotuika wa guthie na mbere na kurerembuka Mwathani tuonie utheri waku Jehova nacio irathimo ciaku igithandika iri thandi Jehova ituitikirire Baba tuminjukirwo ni thandi ciaku Mwathani Baba Ngai wa matine muthamaki uritha reke tuonie unene waku na utugi waku Baba Jehova Ngai wa matine tondu ni utwendete ndagutia Baba na ndagucokeria ngatho Mwathani ni thengio Baba ni guturokeria kirathimo kia mbura Mwathani ni ndagutia Ngai wakwa gutire Ngai ungi tawe ni thengio Baba ni guturiria mbura Jehova tuka gwetha mbura Jehova Ngai wa matine ya ngoro citu uroturiria mbura ngoro-ini citu Mwathani aria momeirwo Jehova Ngai wa matine maririkane mauririe mbura ngoro-ini ciao Jehova aria Ngai wa matine muthamaki uritha mahohete Ngai wa matine matire na witikio na matire na kierigiriro turirie mbura ya ngoro citu Mwathi wa matine muthenya wa umothe turirie mbura Jehova Ngai wa matine ngoro-ini citu muthenya uyu wa umothe aria momeirwo Jehova Ngai wa matine matuike agwata kumenya Mwathani aria Ngai wa matine mahohete matuike akuriuka ringi Mwathani aria matare marahanda Mwathi wa matine matuike akurima na kuhanda aria Ngai wa matine muthamaki uritha ngoro ciao itaremenya na itaretaukwo Ngai wa matine tucerere Mwathani turirie mbura ya ngoro citu Mwathani kiugo giaku na roho waku mutheru aharurukie Mwathi wa matine twahoya roho waku mutheru atuike wa guikarania na ithuĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani Baba ndahoya roho waku mutheru atuike wa guthamaka muthenya wa ũmũthĩ Baba reke tu roho waku atuike wa guthamaka muthenya wa ũmũthĩ tutikae kuingira tume moko matheru Mwathani reke tume Jehova Ngai wa matine gĩcegũ-inĩ gĩkĩ twĩna ũndũ mwerũ Baba Ngai wa matine arĩa moretwo nĩ hinya Mwathi wa matine macerere aria momeirwo Jehova Ngai wa matine mariũkie aria matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro Baba mahe na aria magwetereire Ebeneza ndukae kũmahĩtũka aria Ngai wa matine marenda Jehova Ngai wa matine wĩra waku ũthiĩ na mbere kĩrĩa gĩothe marabatara mahe Ngai wakwa Baba ndahoya roho waku mutheru athamake muthenya wa ũmũthĩ Baba ndahoya tu roho waku mutheru atuike wa gũthamaka muthenya wa ũmũthĩ ithuĩ twagwo nowe woneke ithuĩ tũtikae kũiguĩka ĩndĩ we wĩiguĩke Ngai wakwa nĩ ndagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rũthaka rwa ũmũthĩ Baba nĩ ndagũcokeria ngatho itarĩ gĩthimi rũcinĩ rũthaka rwa ũmũthĩ athuri maroka atumia maroka Mwathi wa matine kĩrĩa marabatara nĩ kũmahiũhia Mwathani Baba kĩrĩa marabatara nĩ tha ciaku Ngai wa matine nigetha Jehova matikae kũrwo nĩ hinya Baba ndũgetĩkĩre mbura ĩtuĩke ya kũmatukania ona kana rĩera rĩtuĩke rĩa kũmatukania Mwathani ĩndĩ Jehova Ngai wa matine muthamaki ũrĩtha ndeke moke megwatĩre irathimo ciaku nĩ ndagũtĩĩa Ngai wakwa Baba nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa atumia Baba nĩ ndagũcokeria ngatho Baba nĩ ũndũ wa athuri Baba nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana citũ Baba nĩ ndagũcokeria ngatho Jehova nĩ ũndũ wa ciana iria ciĩ-nda-inĩ citũ Mwathani ndagũcokeria ngatho Baba rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ arĩa wamũrĩte muthamaki ũrĩtha makorwo magĩũka nyũmba yaku ndahoya
tu mwathi wa matine matikaume moko matheri. Ndahoya tu Baba Jehova tha ciaku ituigane tukinyaniria wega waku na utugi waku. Baba ni ndagutia na ni ndagucokeria ngatho. Baba ni thengio ni undu wa kanitha waku Mwathani kuria guothe urahunjia na mana roho Ebeneza thamaka rucini ruru rwa umuthi. Baba Ngai wa matu-ini cera muthenya uyu wa umuthi kiria turabatara Jehova Ngai wa matu-ini na utha ciaku igwira kanitha waku tha Mwathani. Baba Ngai wa matu-ini muthamaki uri tha tondu ukirie guka. Baba tukorwo twiguite nguo citu itikae gukorwo na giko Mwathani, matawa maitu matikae gukorwo matari na maguta. Baba tuteithie guikara no thingu no theru no horo wa Mwathani. Ona ngikorwo Jehova twi thino yuritwo ni mitangiko kwina morito Baba Ngai wa matu-ini kwina korwo ni hinya. Baba ndukae gwitikira turwo ni hinya Mwathani. Baba Ngai wa matu-ini twarana na ithwe aria makwihokaga Jehova Ngai wa matu-ini uheaga mathagu mao hinya makomboka ta nderi Mwathani. Ndwitikiraga Jehova Ngai wa matu-ini matingirwo. Ngai wa matu-ini twahoya Baba hinya ucio uheaga nderi Mwathani wa kwambata iguru muno makiria tuhe Mwathani nigetha Jehova Ngai wa matu-ini tukuhunjie na mana roho tutikae kuona undu gutuma twiricukwo tutikae kurituhirwo ni maundu mathi. Baba Ngai wa matu-ini muthamaki uri tha tuone toriganirwo ni ithwe. Baba ndahoera kanitha waku uria urahunjia na mana roho rucini rwa umuthi igongona riothe rikurutwo mwathi wa matu-ini ni kanitha uria urahunjia na mana roho. Baba Ngai wa matu-ini rero gukinyira wi giti-ini giaku kia utheru na kia uthingu. Baba ndahoya kanitha ciothe cia Theophila Ngai wa matu-ini muthamaki uri tha gukorwo twigwatanirwe o Mwathani. Baba tukorwo twi hamwe na aria marakuhunjia na mana roho maraguthathaia na mana roho Mwathani marakumathia na mana roho Mwathani. Ndambararia kanitha wothe wa Theophila Ngai wa matu-ini murata waku Mwathani tuiguire tha Ngai wakwa tuteithie Ebeneza gwata aria mari mabururi matiganite Mwathani aria mari kuraya na gukuhi Ebeneza aria mari Jehova Ngai wa matu-ini kuraihu muno Mwathani amwe Ngai wa matu-ini mararigwo ni atio Ngai wakwa. Ndugetikire kanitha waku mwathi wa matu-ini ucabe. Ndugetikire Ngai wa matu-ini aria mari kanitha-ini waku mone uru tukinyaniria wega waku. Ndagutia ni undu wa kanitha waku Mwathani. Baba ndagucokeria ngatho ni undu wa kanitha waku Ngai wako kuria guothe urahunjio na mana roho Mwathani thamaka rucini rwa umuthi. Ni ndagutia Baba na ni ndagucokeria ngatho. Thengio Ngai wa matu-ini ni utugi waku Baba. Ni thengio ni unene waku Mwathani. Baba ni thengio ni gutwihokera aciari Mwathani. Ndagutia na ndagucokeria ngatho awa Oi Ngai wa matu-ini wiyuritwo ni tha. Muthenya uyu ni muthenya munene kuri atumia othe Mwathani. Baba Ngai wa matu-ini muthenya uyu Jehova atumia othe marakungwira Mother's Day Jehova. Ndaguthaitha tu Mwathani tutikae gutahwo ni thi Baba, tutikae gutahwo ni thi tugitikirika giti-ini giaku kia utheru na kia uthingu Baba. Ndukae gwitikira tutahwo ni maria marekwo thi Baba. Tuiguire tha turi atumia Baba. Tuiguire tha turi muhiriga wa Sara Baba. Tuiguire tha Ngai wa matu-ini turi muhiriga wa Mariamu Baba. Tuiguire tha tu Ngai wakwa. Tuiguire tha Ngai wa matu-ini Jehova muthamaki uri tha tuiguire tha. Twitagwo atumia tondu ni guciara tuciaraga Baba. Tuciarite kithiini wa nyumba yaku Baba. Tuciarite kithiini wa micii itu Baba. Tuciarite kithiini Ngai wa matu-ini muthamaki uri tha wa thi no twihokeire. Tuiguire tha Baba. Iguira atumia othe tha Mwathani Baba. Jehova Ngai wa matu-ini na waria meririirie gutuika atumia Baba. Ngai wa matu-ini maririkane aria Jehova Ngai wa matu-ini manetwo mami na ciana ciao ni cia matigire Baba. Maririkane o toria waririkanire Hana Mwathani Baba. Ngai wa matu-ini turirikane rucini rwa umuthi Baba. Tuiguire tha Baba. Tuiguire tha tu Ngai wa matu-ini Baba. Tuhe hinya mweru Mwathani nigetha tuciare thiini wa nyumba yaku Baba. Nigetha tuciare maundu mega thiini wa kigongona nigetha tuciare maundu mega thiini wa utungata Baba. Nigetha tuciare maundu mega mucii-ini itu ona njira-ini tugithii na mawira-ini maitu Baba. Ngai wa matu-ini tutuike guciara kindu kiega. Ndagutia Mwathani. Ndambararia atumia othe handu maruma muhiriga wothe wa Sara ndawambararia na kuriwe Baba. Jehova tuiguire tha gwata aria matahitwo ni maundu mathi Baba. Maiguire tha tu Jehova. Ngai wa matu-ini wahonokirie mutumia uria wari mumaraya
Baba Ngai wa matune ukimurekera mehia make mothe. Baba Ngai wa matune wahonokirie mutumia uria wahuragwo ni kirindi ni undu wa gutharia. Oi Ngai wa matune rekera atumia acio Baba maiguire tha. Ndametie nyumba-ini yaku Mwathani, ndametie uthamaki-ini waku Ngai wakwa. Baba matahitwo ni uthamaki wa shaitani. Baba ndametie tu Mwathani. Jehova mahundure, Baba mahundure Ngai wa matune. Kuri wa kwihoketie akinoga, kuri wa kwihoketie akiona ni wikarire muno, kuri wa kwihoketie akiona nduroka. Baba Jehova hundura ngoro ĩyo. Mwathi wa matune muhonokie tondu gutire Ngai ungi tawe. Ndagutia rucini rwa umuthi ni undu wa atumia Mwathani. Twike maundu mega na mautugi Mwathani. Baba ndetia hinya mweru kigongona-ini maria mothe tugwika no maria wendete. Tugikugoca tugiguthathaia Baba ni uria wendete. Tukigua kiugo giaku ni uria wendete. Ni ndagutia Baba na ni ndagucokeria ngatho. Awa wewe yuritwo ni tha, wewe yuritwo ni utugi. Baba twahoya thayo ngoro-ini citu, twahoya utugi waku ngoro-ini citu. Itikira tu Mwathi wa matune nguhoya tu Baba. Itikira tu Ebeneza kunjigua. Itikira tu Mwathi wa matune muthamaki uri tha ngwire undu umwe tu. Ndirikanira ciari akwa kiroho rucini rwa umuthi. Itikira tu Baba ngwire undu umwe tu Mwathani. Ndirikanira ciari akwa kiroho rucini rwa umuthi. Baba itikira tu ndimambararie na kuri we. Baba itikira tu Mwathi wa matune ndugame ithenya ria kuhera mehia na mawaganu mao. Baba marekere Ngai wa matune maria mothe mangikorwo makuhitiirie Ngai wakwa marekere. Baba gutarania na guthangania kuona wira uyu torituhire magakua ngoro. Baba ndaguthaitha tu marekere. Ndarugama ithenya ria kuhera mehia na mawaganu ma Recho. Baba ndarugama ithenya ria kuhera mehia na mawaganu ma Githire. Itikira tu Baba here mehia na mawaganu ma Monica. Itikira tu Baba here mehia na mawaganu ma Danieli. Itikira tu Baba here mehia na mawaganu ma ciarĩtwo kiroho Ngai wakwa. Ndahera tu Mwathani marekere Mwathani. Ndamambararia na kuri we rucini rwa umuthi. Mahe hinya mweru magigutungata muthenya wa umuthi. Andu ni aingi metereire kuigua mugambo waku kuma kuri we Mwathani. Andu ni aingi Jehova twetereire kuigua kiugo giaku kuma kuri o Ngai wakwa. Mahuthire na njira ya magegania muthenya wa umuthi. Ndametiria hinya mweru, ndametiria ugi, ndametiria umenyo na utauku tondu gutire Ngai ungi tawe. Kiria giothe marabatara ni undu wa utungata Mwathani makinyanirie Ebeneza. Kiria giothe mabataritio nio, mabataritio ni andu a kumatirĩrĩra Baba mahe. Mwathi wa matune mabataritio ni andu a kumanyitirĩra Baba Ngai wa matune kiroho na maundu ma gutuma wira waku ugacire. Mehokere Ngai wakwa. Ndagutia ni undu waku Baba ndagucokeria ngatho. Baba ririkana kirindi giaku muthamaki uri tha tutikae gukuma thutha ni undu wa moriro, tutikae gukuma thutha ni undu wa migate. Ende tukume thutha ni undu wa kiugo giaku giikare handu ngoro-ini citu. Baba Ngai wa matune tugicuria ngingo-ini citu Baba gitikanae kuriganira. Tuyohe Ngai wa matune mucibi njohero-ini citu kiugo giaku gitikanae kuriganira. Baba tuyoherere muthamaki uri tha iratu-ini citu githie gikinegenaga tugikurutagira wira o kuria guothe twathi Mwathani. Ririkana kirindi giaku Mwathani. Baba twike maundu mega na magutugi. Ndugetikire tukurumirira ni mathina, ndugetikire tukurumirire ati tondu ni turi, ndugetikire tukurumirire kiria tondu ni turenda. Reke tukurumirire tondu ni tukwendete Baba, ni tukwendete Baba, ni tukwendete Ngai wakwa ni kwendete Mwathani. Baba kwendete tu na ngoro yakwa, kwendete tu Mwathi wa matune na ngoro yakwa na meciria makwa. Ndacotha na kuri we Mwathani. Thamaka rucini ruru Mwathani. Baba thamaka tu rucini ruru tondu gutire Ngai ungi tawe. Baba twarana na ithuĩ kiambĩrĩria niwe, gĩtagati niwe Ebeneza, ona kĩrĩkĩrĩro niwe Mwathani. Baba we niwe kiambĩrĩria, we niwe gĩtagati, ona kĩrĩkĩrĩro niwe Ngai wakwa. Baba ndetia hinya mweru, ndetia ũtungata mweru Mwathani. Baba ndahoera Ngai wa matune rĩera rĩrĩ turwetikirikanĩrio Mwathani. Tuthererie Ebeneza Baba, tuthererie Jehova macini citu, tuthererie Ngai wakwa. Baba tukinyanĩrie wega waku tondu gutire Ngai ungi tawe. Ndagutia Baba, ni ndagucokeria ngatho. Arĩa othe tukunyitanĩra nao Baba Ngai wa matune marĩ kũraihu marĩ gũkuhĩ, ndetia hinya mweru, ndetia ũtaũku mweru Mwathani.
Baba nĩndagũcokeria ngatho nĩ ũnene waku na ũtugi waku Baba ndũkae gũtũhĩtũka Baba tũkinyanĩrie wega waku na ũtugi waku na ũnene waku tondũ ũrĩ wene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtikagĩa ũgũtũũra ũrĩ Ebeneza ũgũtũũra ũrĩ Jehova Jireh thayũ waku ũrotuĩka wa gũtũiyũrĩrĩra thayũ waku ũrotuĩka wa gũtũikaria thayũ waku ũrotuĩka wa gũtũcerera thayũ waku ũrotuĩka wa gũtũikaria ngoro-inĩ citũ thayũ waku ũrotuĩka wa gũtũcerera meciria-inĩ maitũ meciria maitũ maroaga gũthiĩ kũraihu ngoro citũ iraga gũthugunda marĩa matagĩrĩire nĩgetha kiugo gĩaku gĩkũre thĩinĩ wa witũ nĩgetha kiugo gĩaku gĩkũre thĩinĩ wa witũ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ Ujigwera Mwathani Ujigwera Thank you so much. Ogecere Naliage Ndukaetoke Thank you so much because God you're redeemed. Ayo Wanjeso Ayo Niguo Taoya Goroine Naliokio Aku Ojigwera Mwathani Ojigwera Ogecere Nando alienge Ngai Ndukaetoke Ojigwera Mama Ojigwera Omode Ogecere Nando alienge Ndukaetoke Mwene Jigwera Ojigwera Ojigwera Ogecere Nando alienge Ndukaetoke Omode Ojigwera Mwathani Ojigwera Ogecere Nando alienge Ndukaetoke Mwira thayo Bye.
ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea, ninasongea, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea, nisaidie Baba, ninasongea, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea, nipanguze machozi, ninasongea Baba, ninasongea chini ya miguuni mwako. Asubuhi ya leo ninakuomba, ninasongea Baba, ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea. Asubuhi ya leo Baba, ninasongea Baba, ninasongea chini ya miguu yako Baba, niko na mizigo mizito Baba, ninasongea. Asubuhi ya leo Baba, ninasongea chini ya miguu yako Baba, inua moyo wangu Baba, ninasongea Baba, ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea. Imani yangu kwako Baba, ninasongea, ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea. Niko mbele zako, nainua mikono Baba, ninasongea Baba, ninasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea. Inua moyo wangu Baba, ninasongea Baba, ninasongea. Mwambie chini ya miguu yako Baba, ninasongea. Haya yamekuwa mazito kwako, ninasongea Baba, ninasongea Baba, tunasongea chini ya miguu yako Baba, ninasongea. Ninasongea Baba, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea. Nisaidie, nipanguze machozi Baba ya miguuni mwako Baba, ninasongea. Baba yangu ninasongea, oh, ninasongea chini ya miguuni yako Baba, ninasongea. Sina Mungu mwingine, ninasongea Baba, ninasongea chini ya miguu yako Baba. Asa kuambia Mungu wako yote mazito uko mbele zake asubuhi ya leo. Si alikupa nafasi ya kuingia katika madhabahu asubuhi ya leo? Hata kama mambo yamekuwa mazito, mwambie oh, Baba, ninasongea, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea, ninasongea Baba, ninasongea. Sina mwingine chini ya miguuni mwako
asubuhi ya leo, mwambie tu ni asante. Unaposongea mbele zake na kumwambia venye amekutendea licha uchungu unaopitia, oh Baba, ninasongea, oh ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea, nihurumie Baba, ninasongea, ninasongea chini ya mbinguni mwako Baba, ninasongea. Nena nami, nena na moyo wangu, nena na huyu ndugu Baba asubuhi ya leo, nena na huyu mzee asubuhi ya leo, nena na huyu mama Baba, nena na huyu dada asubuhi ya leo Baba, nena na huyu asubuhi ya leo, nena na watumishi wako asubuhi ya leo, chini ya mikono mwako Baba, tunasongea Baba, tunatamani kusikia sauti yako. Oh Baba, ninasongea, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea, tegemeo langu niwe Baba, ninasongea Baba, ninasongea, unanijua vyema ya miguuni mwako Baba, nitakutumikia Baba, ninasongea Baba, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea. Hatuna Mungu mwingine Baba, umekuwa kimbilio letu, tunasongea mbele zako, unaweza mambo yote Baba, tunasongea mbele zako Baba, wewe tunasongea Baba, tunasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunasongea. Uinue moyo wangu, ninasongea Baba, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea. Uiponye jamii yangu Baba, ninasongea, oh, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninatamani siku ya leo Baba, neno lako likawa baraka kwangu. Oh, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, tunainua mikono yetu kisema, ninasongea Baba, ninasongea chini ya miguuni mwako Baba, ninasongea, ninasongea Baba, ninasongea, nitetee Baba, tunasongea mbele zako asubuhi ya leo. Imani yetu kwako Baba, si ni wewe tu Baba umetuwezesha, si ni wewe Baba umetuokoa, si ni wewe Baba ukafanya tuone siku ya leo. Kuna wengi Bwana wajaona siku ya leo, tunasongea mbele zako tukikuambia ni asante Baba yetu, uinuliwe, uhimidiwe Baba, umetukuka Baba. Asante Baba, asante kwa ibada Baba, asante kwa watumishi wako. Oh,
Bwana. Ninatamani kusikia neno lako likupendeze. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Ninakupenda Baba, nitangulie Baba, ninatamani. Wewe uliongoza wana Israeli, nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nakupenda Baba, nitangulie Baba, ninatamani kufika. Wakati ninasoma neno lako, nikufahamu zaidi, natamani kufika. Wakati ninaomba Baba, nitie nguvu Baba, ninatamani kufika. Niko mbele zako asubuhi ya leo, tangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Huduma yangu Baba, asubuhi ya leo fungua kinywa chako, mwambie Mungu akutangulie. Asubuhi ya leo mwambie tu, fungua kinywa chako, usichoke kumwambia hivyo. Asubuhi ya leo maisha yako, jamii yako, Mungu akitembea nawe utashinda haya yote. Mwambie akutangulie katika kazi yako, umpendeze siku zote za maisha yako. Aliyetuita ni mwaminifu, atakutangulia.
nitaaminika Baba, nitafanya kazi, kazi ya Bwana. Nitafanya kazi, kazi ya Bwana. Nitafanya Baba kazi, nitatenda Baba ukinituma nitaenda, nitafanya kazi, kazi ya nitaka na utakatifu, nitafanya kazi, nitakutumikia Baba yangu, kazi ya Bwana. Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya kazi, nitafanya kazi yako Baba, sitaangalia kazi yako ikianguka Baba, ili hai niko uhai. Oh Baba, nitafanya kazi, nitaaminika na dhabihu zote utanipa, nitafanya kazi, fungua kinywa chako asubuhi ya leo. Wote walio katika nyumba ya Mungu, anza kumwambia Mungu, maana akikutangulia utafanya kazi yake. Mungu anakosa kukuja katika maisha yetu kwa sababu sisi hatufanyi kazi yake, hatujaaminika. Hata mili yetu kukana utakatifu ni kazi. Akitubariki tunasahau madhabahu. Asubuhi ya leo fungua kinywa chako, mwambie akikutangulia, mwambie, fungua kinywa chako, usichoke kumwambia Mama, nitafanya kazi yako, nitakutumikia, nitaheshimu neno lako, nitaheshimu manabii wako Baba. Ukinitangulia nitakutumikia, sitaangalia kazi yako Baba, nitatumia mali yangu Bwana. I'll serve you my God, I'll serve you my days oh God. Nitakutumikia na vipaji vyangu Baba, nitakutumikia asubuhi ya leo, siku zote za maisha yangu nitakutumikia. Yoshua alisema atakutumikia yeye na nyumba yake, nitakutumikia na jamii yangu mimi, nitakutumikia na vitu vyangu vyote. Nitangulie tu Baba, uliniacha kwa sababu nilijiongoza. Asubuhi ya leo Baba, nitangulie Bwana, kisha nitafanya kazi yako, kazi ambayo uliniumba. Si wewe uliniumba nikuabudu. Nitakutafuta katika milimani, ambia Mungu wako, hebu ona kwenye umejiinua, kuna mambo uliomba Mungu wako akutendee ukasahau, ukamwambia Mungu, kinitendea hii nitafanya, lakini ulisahau. Mwambie nitafanya kazi yako, nitakuwa mwaminifu, nitaaminika, nitalihubiri neno lako hata kwa wale hawakujui Baba. I'll serve you my days oh Lord. Nisaidie Bwana, ongezeka moyoni mwangu, ongezeka Baba ninapokutumikia. Nisaidie
nisaidie Baba yangu. Nilijitangulia, nilianza peke yangu. Asubuhi ya leo I surrender unto you my God, unitangulie pamoja na jamii yangu Baba yangu. Upendo hawa nakulilia asubuhi ya leo. Upendo hawa Baba wanatamani kufanya kazi yako. Upendo hawa Bwana wanatamani kukutumikia. Upendo hawa Bwana asubuhi ya leo. We shall serve you forever. Nitafanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Sitaogopa, nitafanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya kazi yako Baba yangu asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo. Nitafanya kazi yako Baba. Shukuru Bwana, nitafanya kazi yako. Huu ni wakati wa kuambia Mungu wako akikutendea utafanya nini. Anza kumwambia, ni Mungu mwenye agano na binadamu. Muambie, yeye atatimiza. Hakuna jambo ngumu kwake, hakuna aliloshindwa asubuhi ya leo. Yeye anaweza yote, hakuna ngumu kwake. Imani yetu kwako Baba yetu, imani yetu kwako Mungu wetu, imani yetu kwako Baba yetu. Si unajua wengine Baba wamesimama kwenye pengo kwa ajili ya pendo wao. Wengine wanatumia Baba mali zao katika nyumba yao. Wengine Baba wameamua watakutumikia na mili yao. Wengine watakutumikia Bwana. Wengine wako na utakatifu Bwana. Naomba ukawatendee asubuhi ya leo. Nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni kwako Baba. Nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali watoka kwako. Yesu wangu, umeiponya nafsi yangu. Wewe kweli ni wajabu, nami nitakutukuza. Yesu wangu, umeiponya roho yangu. Wewe kweli ni wajabu, nami nitakutukuza. Yesu wangu, umeiponya nafsi yangu. Wewe kweli ni wajabu, nami nitakushukuru. Inua mikono yako mwambie, Yesu wangu, umeiponya nafsi yangu. Wewe kweli ni wajabu, nami nitakushukuru. Nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali watoka kwako. Mwambie tena, nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Yesu wangu, umeiponya nafsi yangu. Wewe kweli ni wajabu,
mikono yako mwambie, Yesu wangu umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, nami nitakushukuru. Nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Watoka kwako. Yesu wangu umeiponya nafsi yangu, wewe kweli ni wa ajabu, nami nitakushukuru. Umetutoa mbali, Yesu wangu umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu. Mikono yako mwambie, Yesu wangu umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, nami nitakushukuru. Mwambie Mungu wako asubuhi ya leo, inua imani yako, mwambie wewe ndiye mtetezi wangu. Ameponya moyo wako, ameponya jamii yako. Umeponya moyo wangu, Mungu wangu. Pokea sifa na utukufu wa Mungu wangu. Wewe ni wa kweli, wewe ni wa kweli. Hakuna mwingine. Nasema ni asante Mungu wangu. Sifa Mungu wetu. Nafsi yangu inakutukuza tu wewe Mungu wangu. Wewe ni wa maana Mungu wangu. Nasema ni asante Mungu wangu. Nasema ni asante asubuhi ya leo. Tumshukuru Bwana tukimwambia ni asante kwa asubuhi ya leo. Ametufikisha kwenye kiketi hichi, ametufikisha kanisani, ametupa pumzi ya siku ya leo ili tuinue na tuliheshimu jina lake. Baba, tunasema ni asante asubuhi ya leo. Baba, tunasema ni asante asubuhi ya leo. Umetuonekania, umekuwa mwaminifu kwetu wewe Mungu wetu. Ndipo maana tunasema Mungu wetu ni asante. Asante kwa uhai ambayo umetupa asubuhi ya leo. Asante Baba wa mbinguni kwa macho yetu yanaweza kuona. Asante kwa miili yetu ina nguvu. Asante kwa roho zetu zingali hai. Ewe Mungu wetu asubuhi ya leo tunasema ni asante. Tunasema tu ni asante mfalme wa ajabu. Kitini chako mfalme tumesongea, tukikwambia hakuna aliye kama wewe. Wewe ni wa ajabu, wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, muumba wa mbingu na nchi, mwenye enzi. Tunakupa sifa Lord. We worship you this morning. We exalt your name Lord, for who you are this day Lord, for who you are today Lord, for who you are in our lives, oh God. We adore you, everlasting Father. We adore you, everlasting Father, Lord. We pour our hearts to you, Lord. We pour our hearts, oh my Father God, unto you, Lord Jesus. We surrender our lives to you today, Lord. We surrender our minds, oh Lord, today. We surrender our bodies, Lord, today to you, Lord. Asking you, Lord, that you may have your way, Lord. Take full control, oh my Father God, of our minds and our hearts. Take full control of this service, oh Lord. We welcome you in this place today, Jehovah. We welcome you today, Lord. We welcome you today. We welcome you today in this service, Lord. Declaring and confessing that, Lord, without you we cannot make it. We declare that on our own we cannot make it. On our own strength we cannot make it, Lord. Lord, we cannot make it without your help. We cannot make it without your strength. We cannot make it without your power, Lord. Father God, we pray for open heavens today.
We pray for open heavens today, Jehovah. Jehovah Ngai witũ nĩ twagũthaitha rũcinĩ rũrũ, tũhingũrĩre itu rĩaku rĩa tha Ngai, tũhingũrĩre itu rĩaku rĩa tha mũthamaki mwega, tũhingũrĩre itu rĩaku rĩa ũtugitho rũcinĩ rũrũ Ngai. Tũtiĩhota tũtarĩ nawe Ngai, tũtiĩhota kũhoya tũtarĩ nawe Mwathani, tũtiĩhota Mwathani gũkũinĩra ũtarĩ hamwe na ithuĩ, ona kiugo gĩaku tũtingĩthoma ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Holy Spirit of God, we welcome you in this place. Lord, we welcome you in this place. I welcome you in my heart, Lord. I welcome you in my spirit, Lord. I welcome you in my mind, Lord. I welcome you in this service, Lord. This is your service, Lord Jehovah. We ask you, Lord, to have your way, Jehovah. Lead us today, Lord. Lead us today, Jehovah. And lead us not into temptations. Jehovah God, give us today our daily bread, oh Father. The bread of life, oh Jehovah God. We are hungry and thirsty for you, Lord, today. Oh, Father God, we thank you. Lord, we thank you and we honor you, Lord. I'm hungry today for your word. I'm hungry today for your visitation, Lord. I'm thirsty, my Father God, for your spirit, Lord. Fill my spirit today with a fresh anointing, oh God. With fresh anointing from heaven, oh Lord. Oh Lord, we thank you. Lord, we adore you, Jehovah. Lord, we glorify your name, oh God. Lord, we adore you, Jehovah God. There is none like you, Lord Jesus, today. Our Heavenly Father, we love you today. Our Heavenly Father, we adore you today. We give you glory. We give you glory. We give you glory. From the bottom of my heart, I want to tell you that, Lord, you are my life. You are my everything, oh God. You are everything that, Lord, I desire today. I desire your presence, Lord, today. I desire your visitation today. I desire to hear from you, Lord. I desire you, Lord, in everything that I need. You are all that I need today. Wewe ni yote kwangu asubuhi ya leo. Nakutamani asubuhi ya leo. Nena na moyo wangu, nena na nafsi yangu. Nena na mawazo yangu, Mfalme. Ewe Mungu, wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu. Jesus, I worship you today. Jesus, I bless your holy name, Lord. I give myself to you, Lord. I give myself to you today so that you can use me, Lord. Oh Lord, I hold nothing, oh God. I hold nothing, my God, that will hinder you from visiting me. We hold nothing, oh God, that can hinder your presence today upon your people, Lord. Jesus, Lord, I worship you. Father God, I exalt and give you thanks. Ndagũcokeria ngatho mũno Ngai. Ndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki. Ndagũtũgĩria na ndakwambararia ngĩkwĩra Ngai. We mũtheru rũcinĩ rũrũ. We mũtheru Ngai wakwa mwega. We mũtheru Ngai witũ. We mũtheru Ngai witũ rũcinĩ rũrũ Ngai. Nĩ twakwambararia na twakũgoca Ngai. Twagũtũgĩria na twakũgoca Ngai. Tũgĩkwĩra Ngai nĩ tũkwendete. We love you, Lord. We love you, Lord Jesus. Thank you, Father God, for this service today. We commit it in your hands, oh my Father. We commit, O King of Glory, the minister of your word today in your hands, oh Father.
We commit Pastor Daniel in your hands, oh Father. Lord, remember him today. Give him strength. Muhe hinya Ngai. Muhe Ngai ithe witũ riri waku mũthamaki. Mũtongorie mũthamaki ũrĩ tha. Agĩũka kũrũgama haha mbere yaku Jehova. Twahera mawĩhia na mawaganu make mũthamaki ũrĩ tha. Twamwĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru Ngai. Jehova Ngai ithe witũ. Thwĩke kana arahũka. Nĩgetha mũhote mũthamaki ũrĩ tha. Ndũkanareke akanahotwo nĩ thũ ciake. No wehotaga thũ ciake Mwathani. Maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Mangĩkana muma na thutha, ũkanamũhotanĩra. Mangĩkana muma na mbere, ũkanamũhotanĩra. Mangĩkana muma mwena na mwena Ngai. Ĩkĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru mũtũrĩre-inĩ wake Mwathani, hamwe na mũtumia wake Jehova, ona ciana ciao Ngai, wĩra-inĩ wake Ngai, maũndũ-inĩ make mothe Mwathani. Nĩ tondũ wewe Ngai, nĩ twakũgoca mũno Ngai witũ, nĩ twakwambararia mũno Ngai ithe witũ, nĩ tondũ wa aciari aitũ mũthamaki ũrĩ tha, aciari ũrĩa ũtũhete mũthamaki ũrĩ tha. Mũthamaki nĩ thank you, nĩ tondũ wa ithe witũ mũthamaki ũrĩ tha. Our Archbishop John Gĩthire Mwathani, harĩa arĩ rũcinĩ rũrũ Jehova, twamwĩtĩria thayũ Ngai, twamwĩtĩria hinya Ngai, twamwĩtĩria ũtugi mũnene mũthamaki. Twahoya Ngai ithe witũ riri waku, thayũ waku na gĩkeno gĩaku Mwathani Ngai ithe witũ, gĩtũre hamwe nake Ngai, oro hamwe Ngai ithe witũ na our mom Bishop Mirecho Wangari Ngai, harĩa arĩ rũcinĩ rũrũ, twamwĩtĩria thayũ waku Ngai, twamwĩtĩria gĩkeno gĩaku Ngai, twamwĩtĩria wendo waku Mwathani, twamwĩtĩria tu Ngai ithe witũ ũtungata mwerũ, nĩ tondũ wewe Ngai no gũtũra we Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa Pastor Monica, harĩa arĩ rũcinĩ rũrũ Jehova, mũririkane no mwĩke maũndũ mega Jehova Ngai ithe witũ, twamwĩtĩria hinya mwerũ, twamwĩtĩria thayũ mwerũ Ngai, twamwĩtĩria ũtungata mwerũ Jehova, tũkĩmũkunĩka na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũgĩkwĩra tu Ngai ithe witũ, rũrikane aciari aitũ a kĩroho, ũmagitagĩre na ũmamenyagĩrĩre mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tondũ we wĩ Ngai na wĩ mũtugi. Na ithuĩ ciana ciao Ngai ithe witũ, ithuĩ arĩa tũrĩithagio Ngai ithe witũ nĩo Mwathani, twahoera ngoro citũ Mwathani, twahoera meciria maitũ Jehova, tũgĩkũhoera wathĩki Ngai ithe witũ, tũgĩkũhoera mũthamaki ũrĩ tha, atĩ Ngai ithe witũ nĩ tũrĩ maiguaga, nĩ tũrĩ athĩkagĩra mũgambo wao Ngai, nĩ tũrĩ rutaga wĩra waku Ngai. Ngoro citũ ikenete mũthamaki, tũteithie tũtikang'ong'oragĩre wĩra waku Ngai, atĩ tũina rwĩmbo tuuga atĩ kũrĩ ũgũtũtũma Ngai, nĩ tũgũthiĩ na nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai ũtwĩtĩire. Jehova Ngai ithe witũ, twakũhoya Mwathani, ũtũteithie tũkũrutĩra wĩra, tũrĩ andũ ehokeku Mwathani, tũgĩkũrutĩra wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, ona kũndũ kũrĩa kũngĩ mũthamaki mawĩra-inĩ maitũ. Baba, tunaomba utupatie ujasiri, tunaomba uaminifu wako, tukufanyie kazi Mfalme tukiwa waaminifu, maana wewe ni mwema na wewe ni mtakatifu. Nitwagotea na twakũgoca Ngai rũcinĩ rũrũ, tũreganĩte Mwathani Ngai ithe witũ na thũ citũ iria irĩtũhagĩrĩria ndungata ciaku wĩra Mwathani. Twahoera arĩa megũtonya kĩgongona-inĩ Ngai, mangĩkorwo mokĩte kũhukia Mwathani wĩra waku Ngai, twahoera Mwathani Ngai ithe witũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, atĩ Ngai ũtũconorere Mwathani Ngai ithe witũ thũ ciothe cia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha Ngai witũ wĩra waku ũthiĩ na mbere, na nĩgetha hinya waku Ngai ũthiĩ kuonekana mũthamaki igongona-inĩ rĩrĩ Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ twakũgoca mũno Mwathani witũ, ona arĩa matarĩ marakinya kĩgongona-inĩ Ngai, magĩthagathaga me mĩciĩ-inĩ, marĩ njĩra-inĩ Ngai, twamahoera mũthamaki ũrĩ tha, ũhanyũkie makinya mao Ngai, nĩgetha moke tũkorwo tũrĩ hamwe Mwathani. Nĩ twagũtĩa mũthamaki, twahoera meciria maitũ Mwathani, arĩa tũgũkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, matikae kũiywo nĩ thũ Mwathani, macokio mĩciĩ-inĩ Ngai, matwarwo barabara-inĩ Ngai, matwarwo kũndũ gũtiganĩte, tweherio wega-inĩ waku Ngai. Jehova Ngai witũ tũririkane, twaregana na roho wa mĩnoga Mwathani Ngai ithe witũ, twaregana na roho wothe wa kũmboeka kĩgongona-inĩ, twaregana na roho wothe wa kwaga gũthikĩrĩria Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Tũharũrũkĩrie roho waku Ngai ithe witũ wa gũthikĩrĩria Mwathani,
wa gukinderia Ngai ona gwata ciana citũ cirĩ Sunday school, our teenagers Mwathani, ona tututugitwa Sunday school Mwathani, ona one twahoera meciria mao gikinderio kiega gutwika ciana attentive Mwathani kirathi-ini makirutwo Mwathani, ni tondu we wi Ngai we mutugina ni wagiriire. Tukaririkana Ngai ithe witu arimu aitu a Sunday school Mwathani, anwaithira Ngai ithe witu, ona ticha Wambui Mwathani Ngai ithe witu Mwathani maririkane meke maundu mega. Thengio ni wendo ucio mahete wa kuruta ciana citu Ngai, tugakwira mongerere hinya mweru, tugakwira mongerere wendo muingi wa gutungatira ciana ici Mwathani thiini wa ritwa riaku itheru. Ni twakugoca Ngai, ni twakwambararia muno, tugakwira gutire Ngai ungi tawe. We wiki we Ngai, we wiki we mutheru, we wiki ni wagiriire kugocwo na gwitigirwo. Nikio twakwambararia rucini ruru tugigutia na tugikwambararia Ngai, tugikwira ni thengio Ngai, ni thengio Ngai rucini ruru. Amukira ugoci wothe Ngai na gitio ni tondu we wi Ngai. Asante Mungu wetu, tunasema ni asante, tunasema ni asante, twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, twasema asante, Baba twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu, pokea sifa zetu Bwana, napokea sifa zetu Bwana, Baba, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu, pokea sifa zetu Bwana, Baba, pokea sifa zetu Bwana, Baba, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, Baba, twasema asante, ewe Mungu. o mundu atumure kanua gake ere Ngai ni thengio ni tondu wa kumukinyithia guku kigongona-ini. Tusichukulie kama ni jambo la kawaida, tusilichukulie kama ni jambo la mzaha tu. No mundu wa ihinda riake ere Ngai ni thengio, na gitumi kiria gitumiria kwarahuria gukinyie haha umwire areke gikinyanire. Ngai ni thakwira ni thengio, ni thengio tu Ngai ni tondu wa kunduta guria undutire kilomita nyingi Mwathani, wanginyia giikaro giki Ngai, unginyirie guku Ngai nigetha njuke ngurutire igongona riakwa Ngai, ria gukwambararia, ria gugutugiria, ria gukugoca tu ngikwiraga Ngai ni thengio, ria gukwira Ngai wakwa mwega ati gutire Ngai ungi ndirireirie tiga we. We niwe uturo wakwa, we niwe Ngai wakwa, ndoka gukwira ni thengio ndi kigongona-ini Ngai. Njukire Mwathani Ngai ithe witu nigetha njigue kiugo giaku, ni tondu ni njui Ngai ithe witu ndunandehe guku buritu. Wina kiria Ngai uguthagathagike iguru ria muturire wakwa, wina kiria Ngai ithe witu unjigeire muthenya wa umuthi, nikio ngirire muthamaki uri tha, ni tondu we wi Ngai. Uratwira ati ndugominagia andu aku tu uguo bure, gukoragwo kwina gitumi kiega Ngai, na nikio rehire o umwe witu giikaro-ini giki Ngai, tugakwira tu ni thengio.
Asante Mungu wetu, asante Mungu wetu. Niene gweda Ngai umenyage negenaga mona newe todo neoteka kagawega naokanye dahigoshode Mweni wa rwimbo akiuga ati ni umwendaga mahinda me mothe. Ngai nĩ thengio ati ona rĩrĩa twakwĩhĩria Ngai no ũthiaga na mbere na gũtwenda. Jehova Ngai ithe witũ, rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ mũthamaki ũrĩ tha marĩa twĩkire tũgĩũka kuma mĩciĩ-inĩ itũ, ona marĩa Ngai ithe witũ tũraire tũgĩka Ngai. Ngai tũiguĩre tha rũcinĩ, tuohere mawĩhia na mawaganu ma meciria maitũ, ona ma ngoro citũ Ngai, ona ma mĩĩrĩ itũ Mwathani, ona mĩario twarĩtie Ngai ĩgakũrakaria ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai. Ĩtĩkĩra tu gũtũiguĩra tha, ĩtĩkĩra tu gũtũiguĩra tha tondũ ũratwĩra ati Ngai ithe witũ we ũiyũirwo nĩ tha Ngai. We matha maingĩ Ngai witũ rũcinĩ rũrũ, ati Lord you're rich in love, you are slow to anger, yet you're very rich in love. Koguo Ngai witũ nĩ wendo waku tu ũtũmĩte tũgakorwo tũrũgamĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai, tũgĩgũthathaiya, tũgĩkwambararia, tũgĩkũgoca Ngai. Ti kwagĩrĩra gwitũ Ngai, ona ti nyĩmbo thaka Ngai tũkoinagĩra Ngai, ona ti magongona tũkũrutagĩra Mwathani, amu nĩ ũratwĩra magongona marĩa mothe tũkũrutagĩra me hau, no kĩrĩa Ngai ũretha ngoro ĩrĩa eheraga. Ui Ngai witũ rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũiguĩre tha Ngai, tũiguĩre tha Ngai rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũiguĩre tu tha Mwathani, tũiguĩre tha Ngai.
Tuigwire tha Ngai. Igwira aciari aitũ tha. Igwira arĩa tũciaranĩirwo nao tha. Igwira kanitha waku tha rũcinĩ rũrũ. Ngai ti itherũ. Kanitha waku Ngai. Arĩa maretwa ariũ na arĩ a ithe witũ. Na tio Ngai ithe witũ nĩ matũmĩte Ngai. Kanitha waku ũcambe. Ngai igwĩra kanitha waku tha rũcinĩ rũrũ Ngai. Nĩ twahera Ngai rũcinĩ rũrũ Mwathani witũ mwega. Nĩ tondũ wa ndungata ciaku Mwathani. Iria ciehereire wega-inĩ waku Ngai. Igĩtwara Ngai. Woi Ngai tũigwĩre tha. Tũigwĩre tha Ngai witũ. Nĩ tondũ Ngai nĩ tũretigĩrwo na kuga mũndũ nĩ mũhonoku. Tondũ tũturanĩirwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe Ngai na andũ aku Mwathani. Jehova Ngai ithe witũ tũrĩ ehia. Bũrũri witũ nĩ ũkwĩhĩirie Ngai. Kanitha waku Ngai nĩ ũkũhogokeire Mwathani. Nĩ tũthiĩte gwetha Ngai ingĩ Ngai. Tũkariganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wa ma. Ngai ũthingu ũgatuĩka ti ũthingu rĩngĩ. Gũkũmathia gũgatiga gũgũtuĩka gũkũmathia Ngai. Nĩ twahera Ngai ithe witũ. Nĩ twahera rũcinĩ rũrũ Jehova. Twahera nĩ tondũ wa kanitha waku Ngai. Twahera tu nĩ tondũ wa ndungata ciaku Ngai. Arĩa twaneta aciari a kĩroho Ngai. Tukahera nĩ tondũ wa pastors Mwathani Ngai ithe witũ. Tukahera nĩ tondũ wa priests Mwathani Ngai ithe witũ. Tukahera nĩ tondũ wa evangelist Ngai ithe witũ. Tukahera nĩ tondũ wa prophets Ngai ithe witũ. Tukahera Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa arutani a kiugo gĩaku Ngai. Ngai ũtũigwĩre tha. Na ithuĩ ng'ondu ciaku Jehova. Arĩa wĩtĩte Mwathani Ngai ithe witũ makaigua mũgambo waku. Kũrĩa tũhĩngĩcanĩtie Ngai ithe witũ tũkaga kũigua mũgambo waku Ngai. Tũigwĩre tha. Amu nĩ ũratwĩra atĩ ng'ondu ciaku nĩ ikũĩ na mũgambo waku. Atĩ ona mũkubĩrio waku Ngai nĩ imenyaga Ngai. Twahoya tu Ngai ithe witũ kiugo gĩaku kĩrĩa gĩkĩama. Reke gĩciarĩke thĩinĩ witũ. Twahoya Ngai ithe witũ wĩtĩkio ũrĩa ũrĩ wa ma. Ũhandĩke thĩinĩ witũ Ngai. Reke mũgambo ũrĩa ũrĩ wa ma wa Jesu Kristo. Gatũrũme kega ka Ngai reke tũkũrane. Tũmenye nĩgetha Ngai ithe witũ tũkũrũmĩrĩre Mwathani. Ngai nĩ twagũtĩĩa. Tũigwĩre tu tha Ngai. Tũigwĩre tu tha Ngai tondũ we wĩ tha nyingĩ. Angĩkorwo Ngai ũrauga wĩ tha nyingĩ Ngai. Ui tũigwĩre tha. Tũigwĩre tu tha Ngai. Ni sisi Mungu wetu tumekuasi. Ni ndugu zetu wamekuasi. Ni our mothers wamekuasi Mungu wetu. Watoto wetu wamekuasi. Viongozi wetu wa nchi wamekuasi. Lord, we turn unto you Jehovah. Have mercy on us Jesus. Have mercy on us, oh Lord. Have mercy on us, dear Lord Jesus. Have mercy on us. Ngai, ũtũrekere tondũ nĩ ũratwĩra atĩ mũngĩkana ngaĩra, tũngĩkana kũrana nĩ tweherete wega-inĩ waku, atĩ na tũgũteng'erere tũgũkaĩre tũkwĩre Ngai ũtwohere, atĩ nawe Ngai nĩ ũgatũigua. Ui Ngai witũ tũigue rũcinĩ rũrũ Ngai. Ũtũigue Ngai no twohere Mwathani nĩ tondũ we wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani witũ mwega. Nĩ twakwambararia Ngai witũ mwega. Nĩ twagũtũgĩria Ngai witũ mwega. Nĩ twakũgoca Ngai witũ mwega. Amũkĩra ũgoci na gĩtĩo Jehova. Nĩ tondũ nĩ gĩaku Ngai. Tunakushukuru Baba.
Tunakushukuru mfalme, tunakusujudu mfalme, tunaliita jina lako mfalme, tukisema Yawe, wewe ni Mungu. Ndukae gututhengerera Mwathani, ndukae guthengio thio waku Ngai ithe witũ na kũrĩ ithuĩ, ndukae gũtũirigũrĩra mũthamaki ũrĩ tha, tũtikwenda gũtigwo njaga Ngai. Ngai tũririkane tu Ngai, ũtũiguĩre tha Ngai, ũtũiguĩre tha Ngai tondũ we wĩ tha nyingĩ. Asante Mungu wetu, pokea sifa na utukufu, kwa maana wewe ni Mungu. Jesus, we worship you. Jesus, we exalt your name. Jesus, we glorify your name. You are an awesome wonder, Lord. You are great. You are holy. You are righteous, oh God. Thank you, Lord, for your mercies endures forever. Your kindness, oh Lord, endures forever. Jesus, we adore you, Lord, this morning. We worship you, Lord. Twaguthaitha Ngai, tugikuhoya Ngai wamukire mathaithana maitu, wamukire magongona maria tugukurutira muthenya wa umuthi. Sadaka tugikurutira Ngai ithe witu, twahoya ciamukire Mwathani. Nyimbo cia guthathaiya, nyimbo cia gukungwira Ngai, tugikurutira igongona ritu Ngai, witikire kuriamukira. Amukira Ngai ithe witu ugoci igongona riri riri muoyo Mwathani, twaguthaitha tu witikire kuriamukira Ngai, witikire kuriamukira Mwathani Ngai ithe witu, ni tondu wewe Ngai ni twagutia, ni twakwambararia. We love you, Lord. We love you, Lord. We adore you, Lord. We love you, Lord. We lay our lives before your throne. Thank you, Jesus. We love you, Lord. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before your throne. We Love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before your throne. And besides you, Lord, no other God but you. We lay our lives before you. We love you, Lord. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before your throne. None besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before you. None besides you, Lord. No other God but you. our lives before you. That is our prayer, Lord, today. That we need you, Lord. We love you, Lord, because God, love is the greatest thing. That is why, Lord, you gave your Son Jesus Christ because of your love for us. Thank you, Ngai. Ni tondu wa wendo uria twendete naguo munene Ngai, ugiturutira mwana guo muruguo Jesu Kristo atukwire tu ni tondu wa wehia na waganu witu, na ndoiguire thithi Ngai, nikio twi haha rucini gururu Ngai gukwira ni thengio, ni thengio Ngai. Twagutia Ngai ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tugikwĩra Ngai nĩ thengiũ na nĩ wagĩrĩire, unastahili Mfalme. Thank you, Jesus. We love you and we worship you. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptations, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power and the glory forever and ever. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Rĩa mũico Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. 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 Praise the Lord, church. Mwathani agoshwa kanitha. Wale wako nyuma, situsonge karibu. Arĩa mena kũu thutha, tũtuĩkei andũ a gwathĩka, tũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nigetha Ngai atuĩke wa gũtũrathima. Karibuni sana wale mko huko nyuma, songeni mbele tafadhali. Itikirai kwathĩkagĩra mũgambo wa Ngai. Twerirwo nĩ wa Pastor Monica, tutigage kũrutithia ushers wĩra mũritũ wa kwĩrwo usonge mbele. Tafadhali, unaona kiti? Kama unaona kiti tu, tafadhali songa mbele. Tutige gũtuĩka ciana aremi, twana tũremi. Githĩ unajua kurema ni mbaya? Si tunachunanga watoto sababu ya kurema, na unamwambianga kila siku, si ndio? Karibuni sana kwenye nyumba ya Mungu. Tuko sawa? Mko salama? Basi kama mko salama simameni. If you're happy and you know, stand up. If you're happy and you know, smile. If you're happy, wave to the Lord. If you're happy, say, I am blessed. I am blessed today. Eni muramenya tha ici nĩ muraiguire twarirwo nĩ bishop ikuũ nĩ igũthiĩ ikĩongererekaga, kana inyuĩ mũtiracigua? Wona wokĩra watano ũguo tukũ, waigua wĩ muoyo ũkera Ngai atĩa? Thengiũ, ũgathiĩ mbere na gatoro. Wona wokĩra wauma ũrĩrĩ atĩ waringa waigua nĩ wakinya floor, ũkera Ngai nĩkĩ? Tondũ ndũrĩ kũ na kũrĩ ũguo kwa fridge na kau kũngĩ. Ukiumagara na njĩra wakinya gwaku wĩra-inĩ ũkera Ngai nĩkĩ? Ũgĩtonya matatũ ũkera Ngai nĩkĩ? Ũgĩikarĩra gĩtĩ kĩa matatũ ũkera Ngai kĩ? Koguo mahinda mothe rĩu twagĩrĩirwo nĩ ũgathiĩ one step ũkera Ngai ũndũ, wathiĩ step ĩyo ĩngĩ ũkera Ngai nĩ ũndũ, wathiĩ matatũ-inĩ ũkera Ngai ũndũ, watonya ngari yaku ũkera Ngai nĩ the, si ndio? Nĩ kũrĩ mũndũ arokĩra akauga nĩ ndĩrakomire wega, thaa ici ndatwarwo thibitarĩ. Ugakorora hanini rĩu kwanza thaa ici andũ marauga nimeshindwa ku breathe, nimeshindwa kufanya, nikimbize. Wakimbizwa kabi. Unaenda ukie? We, tukue serious na Mungu. Saizi si wakati wa nini? Saizi si wakati wa kucheza na Mungu. Ni ukera Ngai nĩ thengiũ maũndũ mothe. Utarĩte kana ũtekĩte atĩa? Ũhingĩirwo nyũmba na ũtarĩ ũreka atĩa? Tikaba kũhingĩrwo nyũmba wĩ muoyo. Githĩ tiguo? Na githĩ tikaba ona gũkĩrara we mũhũtu no wĩna ukona uzima wa mwili, si ndio? Koguo tutigire ũrĩmi kanitha-inĩ nĩma. Ndanjia na ũguo tondũ andũ aingĩ moka mabanga raini ũguo, na nĩ tũrerirwo nĩ ũrĩa itangĩcokera haha ũrĩa twerirwo nĩ Pastor Monica, tondũ nĩwe wĩna rũtha wa gũtwĩra ũguo. No wacheni tukue watu watii
Tamakoge ukarushini ukaremera Ngai. First thing in the morning. Undu uria weka ni kuremera ki? Tuacheni. Nawapenda sana. If you are happy say amen and have your seat. Tugiita our Pastor Daniel. Pastor Daniel, karibu sana. Thank you. Joji tuinithie. Jehova ni wega, ni ndoiga ni wega, wega ritwa riaku rijikaraga ikuhi. Thank you Jehova Ngai, nidagutia rucino rega mwathani. Thank you ni kureka ritwa riaku rijikaraga ikuhi Ngai the witu ona kiungano-ini giki muthamaki uritha hema ino ya gitungano mwathani wetikira Ngai the witu tukorwo kuo mwathani niguo uturithie Jehova. Ndahoera ngoro yakwa mutura muoyo rucino rwega Ngai the witu, ngihoya Ngai the witu kuhuthirwo niwe muthamaki uritha. Nie ndio mundu Ngai the witu umbitwo na uhuthu Ngai the witu tore wombire andu aria angi mwathani na uhuthu wa nyama Ngai the witu. Ndagutia rucino rwega Ngai the witu, ngitiganiria hariwe rucino rwega Ngai the witu. Kuri mweri iria Ngai the witu mweri wena ngwetano Ngai the witu o mweri uyu turi Ngai the witu mwaka wa 2023 ndagutia rucino rwega Ngai the witu. Thank you Ngai the witu ni tondu wa kuhotithia nie kiumbe Ngai the witu nyuke hema-ini ino yaku ya gitungano niguo muthamaki mwega njarie kiugo giaku muthamaki uritha ingitikirika niwe mwathani. Ndahoya ukorwo hamwe nanie, ndahera mehia na mawaganu makwa Jehova Ngai. Ndiri na wagiriru Ngai the witu maitho-ini ma thina Ngai the witu ona maitho-ini ma kirindi kiria kingiciria mwathani. Indi wagiriru uria ndirahoya rucini ruru rwega ni wa kuma giti-ini giaku kia unene Jehova. Ningwitikitie we wombire thi na iguru na ngetikia murugu Jesu Kristo ati ni mwathani na mukuri wa ngoro yakwa. Uhoro wa uhonokio ngaumenya
kugerera kuigua ukihunjio muthamaki mwega kugerera ndungata iria wamurite Jehova Ngai iri mbere yakwa Ngai the witu horo-ini wa witikia Mwathani ngagutia ni tondu nimenyete mundu wothe ugaga ni muhonoku Jehova na ndaumburaga Jesu Kristo ni Mwathani ari na gatithia uhonoku ni Ngai the witu rucini rurega Ngai the witu ndahoya kweruhirio kiraniro kia uhonokio wakwa niwe Jehova ndehitha hariwe muthamaki uri tha nijitikirite Jesu Kristo athie na mbere kwambatira thiini wakwa na nie na umundu wakwa athie na mbere kunyiha niguo ciega iria ingikararia muru wa Ngai uria wi iguru muno we nowe ungihota gucininira mwathuti ciacio ciothe ndakuhoya na ndahoera kigongona giki Ngai the witu witikiriku muthamaki mwega tondu we ni uri tha Ngai the witu turirikane no ririkane ndungata ciaku iria ciri mbere kigongona-ini giki Jehova ici ukinyithitie maguru macio Ngai the witu kiungano-ini giki mandiko thiini wa ibuku ria Mathayo maraturirikania haria eri kana atatu monganite hau presence yaku ni koragwo ho Jehova ndakuhoya Ngai the witu ngitara omwe Ngai the witu na kirindi kingi Ngai the witu kihingithitie namba ya githomo kanitha waku itikira o ta uria turabundithio ni Pastor Monica tumenye salvation ni ithui ni personal maundu-ini maingi itikira ngoro ino ni tondu we niwe uthuthuragia ukamenya kana ni turi akinyu na mbere ya Ngai the witu ingikugocithia ukene woi Mwathani ni undu wa tha ciaku ndaguthaitha rucini rwega Ngai the witu ni witikirire tuingire kiungano-ini giki Ngai the witu matanya ma ngoro citu muthamaki mwega aria tukire ni kwirigwo muthamaki mwega tauga no muhaka tuke Jehova gomana na mabataro ma ngoro citu Mwathani uria Ngai the witu ukire ari na agenda Ngai the witu cia gwake Mwathani ari kigongona-ini reke agomane na hinya na unene waku we niwe watumire ndungata na ngombo ya wira waku Paulo arorete itera-ini ria Dameski gwika maundu matari ma kugocithia we uturaga muoyo ukigomanithia no kigomana nake na hinya waku ukionekana na ndageire na ihinda ria gucoka na thutha athire na mbere na kuhunjia uhoro waku ona ndacokire na thutha kuri aria mamutumite akoragene ona ndathire na mbere kuri etikia aria mathiete na mbere aikaririo hau etereire umutare no muoni uria gwika muthamaki mwega rucini rurega Ngai the witu ndaturanira ngoro yakwa Mwathani na ngoro ya kigongona giki mutura muoyo kugera Archbishop John Githire muthamaki uri tha witikio uria Ngai the witu etikitie Mwathani ni tondu ni kuigua ndaiguire mugambo ngimenya ucio niguo undu uria ingikenera ngoro-ini yakwa ndahoya Ngai the witu undeithie kugera iburi riri uhete ndungata yaku Archbishop John ona our mom Bishop Rachel Ngai the witu ndagutia ni undu wa tungata wothe wa Theophilus Church Mwathani haria hothe yaruma Ngai the witu hari na board committee Mwathani iria ikoragwo irugamirire kanitha uyu Ngai the witu niguo itikirike Ngai the witu ona thirikari-ini citu Mwathani itu ya Kenya ndakuhoya na ndahoera ngoro cia atumu acio othe Ngai the witu marugamitie wira uyu unene-ini Ngai the witu ndamariria Ngai the witu ngoro ciao ikumenye na igie na uhoro waku thiini Mwathani ni tondu ni uhoro waku mwega Ngai the witu uri gikeno uyu waitire thakame ona apostles othe Ngai the witu haria maruma Jehova a Theophilus Church kwambiriria my senior Pastor Monica kuria Ngai the witu ona ciange ni moe na maritwa Ngai the witu ona aria turi nao kigongona-ini giki gia Githurai 44 ndamaneana na kuruwe Jehova Ngai ihoya riakwa ni rimwe muthamaki mwega ni Ngai the witu thie na mbere kunyiha nake Jesu Kristo athie na mbere kwambatira ainithia a nyimbo Ngai the witu kuma George Ngai the witu uria matuthathairia rucini Mwathani ni thengio ni tondu ni wiguaga mahoya ma ndungata ciaku rwimbo ukauga ni kihoti maundu-ini mothe Jehova ari othe marugamite Ngai the witu Sister Helen agituthaithanira Ngai the witu na Ruth Kimani ndaneana ngoro ciao na kuruwe Jehova itikira muthamaki mwega ni tondu ni uthaithagwo na ukaigua itikira mathaithana ma ngoro citu Mwathani ndugetikire tucoke uria tukire Ngai the witu ndugetikire muthamaki mwega ngingira kwaria kiugo giaku Jehova ndahoya kuhuthika niwe ni tondu we niwe Ngai ndahoya kuhuthika niwe tondu we niwe Ngai Jesu Kristo we niwe Mwathani ukawarie na ithuĩ nĩ tondũ nĩ waragia ũkotwarĩrie mũthamaki mwega tũtingĩhota ũtarĩ hamwe na ithuĩ
tutingihota mutura muoyo, turi athuri tutingihota Jehova, tutingihota utari hamwe na ithuĩ, turi atumia tutingihota Ngai ithe witũ, tutingihota utari hamwe na ithuĩ, turi anake Mwathani tutingihota utari hamwe na ithuĩ Jehova, turi airĩtu tutingihota Mũthamaki ũrĩ tha, wega waku utari hamwe na ithuĩ, no gatunyita guoko nĩguo tuthie na mbere, wĩirĩtu na wanake no thuri no tumia nĩ ũgũtũtoria, ĩndĩ wetĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova, nĩ ũgũtũhĩtũria rũgendo, nĩ ũgũtũhũthĩria rũgendo mũtũra muoyo, wega waku ndũtatĩkaga Mwathani, oi Mwathani, hatirĩ kĩndũ tũngĩkuongerera ithuĩ, nĩ tondũ warĩ ho na tũtarĩ ho Mwathani, korwo nĩ gwĩciria gwitũ Mũthamaki mwega, tũtuĩrĩire ingĩ na tũgatuĩra angĩ maũru Ngai ithe witũ, wĩra ũcio ti witũ mũtũra muoyo, tũhotithie rũcinĩ rwega Ngai ithe witũ, tũgũkumie tũkenete hĩndĩ ciothe, tũrĩ kĩũngano-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai ithe witũ, he mena ũtwambĩire Mwathani mwega, ĩtĩkĩra kũrĩithia ngoro citũ wa matu-inĩ, ĩtĩkĩra o mũndũ ainũke Ngai ithe witũ, atari na mũrimũ kana mangũ Ngai ithe witũ ekuma nayo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kwĩrigwo, ĩtĩkĩra Mũthamaki mwega, tũgae kĩrathimo kĩrĩa kĩgayagwo nĩ arĩa etĩkia, nĩ ũndũ nĩ ũgũtũtara na ũtũtare Mwathani mwega o ũrĩa wendete we, twarekereria Roho waku Mũtheru kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Reign Holy Spirit of the living God, ikũrũka ũtwarĩrie, ikũrũka ũtwarĩrie tũrĩ ithuothe Mwathani, ikũrũka warĩrie ndungata ciaku iria ũhete kĩgongona gĩkĩ o harĩa irĩ, ikũrũka Mwathani tũthiĩ rũgendo rũrũ tũrĩ hamwe Mwathani mwega, ndũgetĩkĩre tũgĩe na mĩgarũka Ngai ithe witũ, ahukia na oragi Ngai ithe witũ akĩoneki gĩaku Ngai ithe kĩa ũhonokio waku, marĩ okuo tondũ we ũgĩkua nĩ waugire nĩ meka o maũndũ marĩa matagĩrĩire, no nĩ kũrigwo kwao Mwathani, ĩtĩkĩra tũthome nĩ tondũ kiugo gĩkĩ gĩaku nĩkĩo tawa, kiugo gĩkĩ gĩaku nĩkĩo ũtheri Mwathani, wendo Ngai ithe witũ nĩ wario rũcinĩ rũrũ rwega, wendo nĩguo wohanĩtie maũndũ mau mothe, tũngĩthoma maathani mothe 10 na tũmahingie, na twage kũhũthĩra ihothani rĩa kwendana, tũngĩkorwo tũrĩ ona ũũgĩ wa thĩ ĩno, no tũngĩathĩkĩra wendo hĩndĩ ciothe Mũthamaki mwega tũtingĩkũanĩra, ona tũngĩgĩka na ũũru Mũthamaki ũrĩ tha, tũngĩtũra Mwathani tũhotanĩirwo nĩwe, ndagũthaitha ũtũigue, ndagũthaitha ũtũigue Jehova nĩ tondũ wĩ mwega, ndagũthaitha ũtũigue Jehova, ndagũthaitha ũtũigue Ngai mũtũre muoyo, kũrĩ Ngai ithe witũ mweri 14 Ngai ithe witũ ndahoya ũtũigue, ndahoya ũtũigue Jehova, oi Jesu Kristo ũkonenehe ngoro-inĩ citũ Mwathani, ndaria ndĩ kĩgongona-inĩ ũramũririo rĩngĩ Jehova, kĩingĩrĩtio Ngai ithe witũ maũndũ matangĩgũteithia, no andũ akwaga wendo ngoro-inĩ ciao, oi Mũthamaki mwega ũko ũtũigue, terera ngoro itũ mũtũra muoyo, cerera nyũmba yaku Jehova Ngai, Mũthamaki mwega ũrauga tũtingĩgũkenia Mwathani, tũkĩnuagwo tũkĩnungaga ũru Ngai ithe witũ, ũko tũnungie wega Mũthamaki mwega, ũko thaithanĩrĩre ngoro ici Mũthamaki mwega, nĩ tondũ ũratwĩra kũgerera maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, maũndũ mothe tũrĩendaga kũrĩ Ngai tũgerage kũrĩ Jesu Kristo, oi Jesu witũ ũka ũtũteithie, ũka ũhonie ngoro ici Mwathani, ningĩ Ngai ithe witũ ciritũhĩirwo nĩ maũndũ ma thĩ ĩno, ndũgetĩkĩre tũtorio nĩ tondũ nĩ watoririe, ũka ũtũrũĩrĩre ngoro citũ Jesu Kristo, korwo wĩ thĩinĩ witũ nĩ tondũ we nĩwe mwene kanitha, korwo ngoro-inĩ citũ, korwo ngoro-inĩ citũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi ona nĩ ũrĩ wendo, Ngai ithe witũ tũigue nĩ tondũ we nĩwe Ngai, ndahoya presence yaku Roho Mũtheru wa Ngai, tũtigũgũcaithia woka kũrĩ ithuĩ, woka kũrĩ ithuĩ nĩ tũkũhingũrĩire ngoro citũ, woka kũrĩ ithuĩ nĩ ũkuona ha gũikara, it's a total surrender to you, O King of all the glory, receive all the honor, mighty God, we love you and we adore you, O King God, Jesus you are the head, ithuĩ twahoya kwagwo Ngai ithe witũ, ndarĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩaku Mũthamaki mwega, nĩ thengio nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte,
nĩ thengio nĩ ũrĩa wĩkĩte ndungata ici gũtũma tũkinye kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndũkareke ĩkorwo in vain Mwathani. We nĩwe Ngai, nĩ ndagũtĩĩa, ndahoya presence yaku, mũndũ waguo Ngai ithe witũ, we ũtũgĩre, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku ndahoya na ndetĩkia. Amen, amen and amen. Kwĩ maũndũ maingĩ mandakĩngenia, no kwĩ wangegirie ngĩmĩra, ndakenire ndamenya atĩ ndĩ mwende, o nginya ngaitĩrwo thakame. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Marĩtwa nĩ Daniel. Nĩ honokete rũcinĩ rũrũ wega, na nĩ ndĩraimbũra Kristo wa Ngai nĩ Mwathani. Nĩ tũgeithio ũcio ũngĩ wĩ hakuhĩ na ithuĩ, tũmwĩre Mwathani agocwo, nĩ tondũ nĩguo andũ a Ngai mageithanagia. Bwana asifiwe. Ona kamera Mwathani agocwo. Karibuni sana Georgie na othe ahũri a inanda, ona Devi wa bass, ona pro na my brother. Ngai amũrathime mũno, ona wa producer, ona arĩa maikaragia kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani agocwo rũcinĩ wega. Ona arĩa marokete rũcinĩ ruothe ona gũkiuraga, Ngai wa muoyo awaũririkana ngoro o ya mũndũ o mũndũ, nĩ tondũ we nĩwe watũma tũke nyũmba-inĩ yake. Praise and team and praise and worship. Ngai wa muoyo aroro mũrathima kumagia rĩrĩa mũrokire mwarũgamĩrĩra wĩra wa Ngai, ona Ruth Kimani harĩa aikarĩte, no wĩra wa Ngai tũraruta. Kiumia kĩu kĩrathirire Mwathani agocwo, tũrabundithagio nĩ wa Pastor Monica ũhoro wa service gũcabu, nĩguo nĩ ndĩrakenio nĩ Ngai mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrarutagwo nĩ tũreragwo maũndũ marĩa magĩrĩire ũhoro-inĩ wa gũtungata wĩra wa Ngai. Na our bishop with ndarĩ kanitha-inĩ Sunday nĩ ũndũ wa maũndũ motungata wa kanitha wake mũtheru wa Ngai mũtheru, no ithe ndokĩte no ũndũ wa kaũndũ okĩte o gũtwĩkĩra, nĩ tondũ wa maũndũ matũgĩtĩire hinya. Nĩ ona hakwa by the way ndiamenyaga, ona nĩ kũigua ndaiguire he ũndũ kũrekĩkĩte kanitha-inĩ. Mwathani agocwo, ndikuma nja ya ũhoro, tondũ tũtirĩ kanitha-inĩ wa Gĩthweri 44 Sunday thiru ithe tũtiakirwo nĩ our bishop na agĩũka kanitha-inĩ. He kĩndũ okĩte gwĩka kanitha-inĩ, nĩ tondũ wendo nĩ wagĩte kanitha-inĩ, nĩ tondũ nĩ wendo wagĩte. Ndakena ndona my brother harĩa, nyonaga hĩndĩ ciothe akoraga Pastor Daniel, tondũ rĩu ndĩ Pastor Daniel nĩ ma thĩinĩ wa gwĩtĩkĩrĩkania, na ngamenya ti inyuĩ na ti andũ angĩ, nĩ Ngai ũnjĩtĩte na akandutwo harĩa ndutĩte. Ndakĩririkana kuma deski-inĩ gĩtĩ-inĩ cukuru ndĩ mwana mũnini wa study 3, nĩkĩandĩkirwo nĩ kĩhĩ mũrata wakwa, we wĩ Pastor Daniel, ngĩũka wĩra-inĩ wa marori ndetagwo o pastor, koguo ndingĩrĩte ona ndingĩenda rĩnjeherere, nĩ tondũ nĩma ona ndanakorwo ngĩnyua gacohi ngerwo no we nĩ wanina cuba ĩyo, we tiwe wanina, we he mũndũ wa kũnyuĩra. Ngakĩmenya he wokaga akandeithia, na nĩ okire na akĩndeithia, na nĩma rũcinĩ wega nĩ ndĩraumbũra ngĩtungata Ngai, ndikũmũtungata nĩ ũndũ wa mũndũ. Mwathani agocwo, ngũmũtungata tondũ nĩ Ngai, na nĩ agĩrĩire gũtungatwo nĩ andũ arĩa eyũmbĩire. Ũrĩa ũrĩ kĩndũ ta ũhoro-inĩ ũcio no anga ũrĩa ũtakĩũmbĩtwo nĩ Ngai, tondũ mũthĩ wa ira nĩ ndĩreroragĩra kanyamũ, ndĩreroragĩra thimũ-inĩ, na ndĩrona Yesu atongerani, ithe tũtiranyita na nĩ tũramenya ũrĩa bũrũri ũrĩ, arĩ njera-inĩ nĩ arateterwo nĩ andũ a mĩhĩrĩga mĩingĩ. Ũrĩa ũrakenirie ngoro yakwa na ũratũma menye he wakwa, he Jesũ wakwa wanguĩrĩire mũtharaba-inĩ, na nĩwe ũtũmĩte ndũgame rũcinĩ wa ũmũthĩ. Jesũ ũcio wa kũu na kũu Gĩthumo rũgũrũ rũu arateterwo nĩ andũ arĩa matoĩ Jesũ Kristo ũrĩa we, makauga andũ nĩ atheist, makauga mũndũ ũcio nĩ arekio na ihenya, tondũ ũcio tiwe Jesũ ũrĩa andũ aingĩ mahoyaga. Turenda ũrĩa original, ĩyo no photocopy yake ya Jesũ. Rĩu arĩa matoĩ Ngai rĩ, nĩ maragĩtia Jesũ ũcio arekio, na tĩmanengerwo Jesũ ũyũ witũ. Mwathani agocwo, nĩ tũratwarana arata Ngai. Jesũ nĩ muoneku na gũkũ rũgũrũ, ithe hatirĩ andũ maramũrũmagĩrĩra, ona thĩ ĩno yothe nĩ na maũndũ mayo, no Jesũ witũ rĩ nĩ tũmũyũ na tũwaine nake ũrĩa tũwaine nake. Mwathani agocwo, nĩwe ũtũmĩte we ũhote ũguo hotete, na niĩ hote ũguo hotete. Tũtarĩ na ũhoro wa gũte mahinda,
nĩ wega tũingĩre rwĩmbo-inĩ tũingĩre kiugo-inĩ na rwĩmbo no tũkũina bado nĩ tondũ Ngai nĩ mwega. Tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Numbers. Ngwaragia ũguo nĩ tondũ tũririkane kiumia twarĩ haha nĩguo gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩaritũha kana kĩaingĩra ũrĩa kuona mũthuri ũyũ kana ndungata ĩrĩa yaririe ciugo icio nĩkĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Numbers ibuku rĩa Ndari 16. Jehova ũranjĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 138 verse 2 ũtĩĩte uge wa kiugo gĩkĩ gĩaku gũkĩra ona rĩtwa rĩaku Jehova. Ndeithia ndigagĩtaũre na mũndũ Ngai ithe witũ o ũrĩa wateithirie Ngai ithe witũ ũkĩandĩka kiugo gĩkĩ. Ndeithia Mwathani tũgĩgĩtaũra na tũgĩkĩigua na ndungata ciaku tondũ we nĩwe Ngai, ndingĩhota ũtarĩ hamwe nani. Nĩtwakinya ibuku-inĩ rĩa Ngai rĩa Ndari 16. Na tukiroraga nijangite okulaya ningwelilale digane na mawaganu ningwelilale ningoka twakinya ibuku-inĩ rĩa Ndari ngĩciria ũhoro ũcio nĩ wega onaniĩ ndiwarie o kũringana nĩ tondũ nĩ gũka ũrokire ngoro-inĩ yakwa mũno, na hĩndĩ ĩrĩa ũrokaga ngoro-inĩ yakwa nĩ ndĩreciragia maũndũ mau nĩkĩ gĩatũmire gũhane ũũ. Mwathani agocwo. Reke rĩu tũkĩambĩrĩrie twĩ hamwe. Nĩ ibuku rĩa Numbers chapter 16 ĩratwĩra atĩrĩrĩ kwambĩrĩria. Na rĩrĩ Kora wa Izahalu mũrũ wa Kohathu ũrĩa warĩ mũrũ wa Lawi marĩ hamwe na ariũ amwe a Rubeni nao nĩo Dothani na Abiramu arĩa a Eliabu na Onani wa Perethu makĩoya andũ. Tareke tũrore tũtanaguũria na hau hangĩ tũrona mũndũ ũretwo Kora. Ithuĩ tũtiona mũndũ ũretwo Kora, na Kora tukerwo nĩ mũrũ wa Kohathu ũrĩa mũrũ wa Mũlawi. Wona mũrũ wa Mũlawi nĩ andũ arĩa mũhĩrĩga-inĩ ciana ciothe. Ithuĩ tũtirathomithio nĩ wa mamu ũhoro wa Exodus, kuma harĩa Exodus ya mbere tũgabundithio ũhoro wa ciana ici nĩ ciana cia Jakubu. Nĩcioka rĩu Musa nĩoka nĩaheo wĩra amarute ũkombo-inĩ. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩno aramaruta ũkombo-inĩ nĩ araheana inyuĩ mũgeka ũũ, inyuĩ mũgakorwo mũgĩka ũũ na inyuĩ mũgĩka ũũ. Twacoka Genesis kuma harĩa chapter 20 kĩndũ ũguo tũke nginya harĩa thirĩire 50s nĩ ũgũkora ciana cia Jakubu ciothe, na hau nĩ ũgũkora mwana wake wetagwo Lawi. Ithe ndarĩ ho maandĩko-inĩ na hakĩrĩ o kĩrĩa aheirwo. Koguo Kora ũyũ rĩ tũrona horo wake rĩ, Kora arĩ mwana wa Mũlawi, arĩ o mũhĩrĩga-inĩ wa Jakubu, mwana wa Mũlawi. Na mũhĩrĩga wa Lawi nĩ tũĩ ithuothe. Mwathani agocwo. Mũhĩrĩga ũrĩa werirwo nĩguo rĩtuĩkaga wa ũtungatĩri nĩrĩkũ kana wa ũthĩnjĩri? Ithe tiguo ũcio wa Lawi. Koguo nĩ tũrona Kora rĩ nĩ mũndũ already ke mira-inĩ ya ũhoro wa Jesu wa kũheanwo atĩ Jesu Kristo nĩ akaima na akaima mũhĩrĩga-inĩ wa Daudi, akaima mũhĩrĩga-inĩ wa Juda, agoka okĩte. Nake Mũlawi wothe nĩ aheirwo hinya akĩrwo we hĩndĩ ĩrĩa ũgũtũra rĩ nĩ ũrĩingĩraga hema-inĩ ya gĩtũngano na ũkaruta magongona na ũkaruta na ũgatuĩka ngombo, ndungata na ngombo ya kũrutĩra Ngai wĩra. Mwathani agocwo. Koguo mũndũ ũyũ ũretwo Kora nĩ mwĩtĩkĩrĩku, nĩ mũhĩrĩga wao atungate. Tukĩrũga verse 2 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, na hena mũndũ ũretwo Dothani na Abiramu ariũ a Eliabu na Onani wa Perethu makĩoya andũ acio. Nao nĩ ciana tuona nĩ ciana cia Rubeni. Ona Rubeni ũhoro-inĩ wa ũtungata kana ũhoro-inĩ nĩwe warĩ first born wa Jacob. Gũkĩrĩ o maũndũ marĩa
erirwo no nona nĩ hakorwo na mũndũ mũrawi already wĩ hau thĩinĩ wao. Nĩ tũrũge gapage karĩa kangĩ. Verse 2 ĩgatwĩra magĩgĩũkĩra magĩthiĩ harĩ Musa marĩ na andũ amwe aingĩ a ciana cia Isiraeli. Nao marĩ andũ 250 anene a kĩrĩndĩ kĩu arĩa matuĩtwo athuri a kĩama, nao marĩ andũ me igweta. Mwathani agocwo. Tuona Kora na Dathan na mũthuri ũyũ ũngĩ menake hau ũretwo Abiramu manyitana marĩ gĩkundi kĩnene. Mwathani agocwo. Na manyitana marĩ gĩkundi kĩnene kĩa andũ 250 manyitana marĩ ona ũndũ ũmwe tu. Na ũndũ ũcio ũmwe marĩ naguo no ũndũ wa gũthiĩ kũria Musa ndungata ya Ngai kĩũria. Mwathani akũmeo. Magĩũkĩra magĩthiĩ hamwe marĩ na andũ amwe angĩ a ciana cia Isiraeli. Koguo matiathire mareika marĩ athuri arĩa atatũ, mathire na andũ arĩa angĩ othe meragwo nĩ mathurĩtwo ihinda-inĩ rĩu marĩ andũ 250 a kĩrĩndĩ kĩu arĩa matuĩtwo athuri a kĩama. Mwathani agocwo. Nona nĩ marĩ na itĩ wĩra-inĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ tondũ nĩ matuĩtwo. Musa ndũkariganĩrwo he hĩndĩ erirwo amũrathuri ũmatue agũgũteithia wĩra. Na niĩ ndĩ Ngai nĩ ngwĩtĩkĩria ndute karoho ndute wĩtĩkio waku mũnini kana ũtungata waku mũnini nengere athuri aya nĩguo mũtungatage mũrĩ aingĩ. Koguo Musa already nĩ arutĩte wĩra wa Ngai na akamũrithia andũ aya 250 marũgamage nyũmba-inĩ yao ya Ngai. Na noguo na ithuĩ tũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Na kwanja andũ aya merwo marĩ andũ amwe me igweta. Koguo nĩ andũ marĩ na igweta. Kanitha wa Theophilus wagwetwo he arĩa tũĩ me igweta. Ithe tiguo rũcinĩ wega. Rekei twarie nĩ tondũ twĩrirwo nĩ Sister Helen. Thikũ ici ti thaa cia gũtinda tũgĩciria maũndũ na mecirĩrie ya kawaida. Rekei tume he kawaida twanjie kũingĩra ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩtĩtwo ũrĩa ũtũmire we ũke nyũmba-inĩ ya Ngai rũcinĩ rwega. Mwathani agocwo. Ndunoka ũguo tũhũ. No wenda gũkorwo ũkire ũguo tũhũ, ona ndũkũmenya Kora arĩ ũ, ona ndũkũmenya Dathan arĩ ũ, ona ndũkũmenya marĩ na rengo ĩrĩkũ marĩ andũ aya 250. Tuthiĩ na mbere verse 4 na nĩ kiugo kĩa Ngai tũrathoma. Nĩ verse 3 magatuĩka magĩgĩcokanĩrĩra hamwe mokĩrĩre Musa na Haroni makĩmera atĩrĩ, inyuĩ mwĩĩkĩrĩire mũno kuona atĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩamũre. Mwathani agocwo. Reke tũkinye hau na twĩcirie. Mathiĩ gũkora ndungata igĩrĩ cia Ngai na mathiĩ gũkora Musa na makora Haroni. Ciugo iria no marahũthĩrwo na nĩ ciugo itarĩ njega. Maramera atĩrĩrĩ atĩ maramera ciugo magĩkĩmera atĩrĩ, inyuĩ nĩ mwĩĩkĩrĩire mũno. Mwathani agocwo. Ndĩrakena tondũ our bishop kana our bishop Rachel nĩ atwĩrire gũtuĩka ndungata rĩ to ũguo Daniel anyitĩte microphone. Mwathani agocwo. Ngakena nĩ tondũ he hĩndĩ twarĩ prayer center kũrĩa Jetha-inĩ tũkĩrwo Pastor Monica nĩ oĩ kanitha wanyu wa 44 mũrĩ andũ aigana. Mwathani akũmĩo. Akiuga nĩ rafrĩ no ndaugire. Akĩũrio gũkũ Jetha-inĩ tũrĩ andũ aigana. Hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ mahoya ma monthly prayer. Praise God. He andũ meragwo ta rĩu tũrarĩrĩa mũico rĩ rĩrĩa twĩrĩga mahoya rĩa mũico rĩ rĩrĩa twerirwo nĩ mweri 5/5 nĩ ũndũ mwerũ tũrenda gwĩkĩrwo rĩ na nĩ ũndũ wa kũgaĩrwo wĩra rĩ. Ithuĩ tũtiagaĩirwo wĩra ithuothe kana he andũ merirwo inyuĩ mũkwamba mume nja na waya mambe maingĩre thĩinĩ. Tũmũkumie Jesũ witũ nĩ mwega na nĩ mũtugi hĩndĩ ciothe. Magĩgĩcokanĩrĩra hamwe mokĩrĩre Musa na Haroni magĩkĩmera atĩrĩ, inyuĩ nĩ mwĩĩkĩrĩire mũno kuona atĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩamũre. Na nĩho rĩu tũkwĩranaga hĩndĩ ĩrĩa ndĩronaga awa mama harĩa agĩtũhunjĩria Wednesday, ndĩnduona nĩ mũndũ mwamũre na ndarariganĩrwo nĩ thaburi ĩrĩa gũtũthomera. Waririkana kuma Pastor Monica ordination yake yathira mweri 10 wa December, George Kiarie nĩ atũhunjĩirie rũcinĩ rũu na our sister Mary agĩtũhunjĩrio rũcinĩ rũrĩkũ
Andu acio ona kwaga gukorwo muthenya wa muthe matirarugama mathabahu-ini ndagika eno yani ni Daniel urugamite ri ithi acio ti andu amure ni nyonaga aingi ni ndanona andu aingi makirugama atumia aingi a Ngai makirugama kigongona-ini na ngona o mundu kigongona-ini gikiona Baba Mary ona athuri othe haria macangagira utungata-ini uriku koguo acio ni andu amure na ni andu aya manyitana ndothanithe nduona ni mundu umwe wa muthenjeri wa muretwo kuma muhiriga-ini wao wa Lawi no atungatire Ngai koguo niwe uranyitithania andu ariku ayothe nie ndi Daniel ngarugama haha ngamwira onokorwo tutietainwo na Pastor Monica na Bishop na kana Reverend nie ni ndiraigua ngoro yakwa he undu Jesu arenda kunjikira munene nganjia kungania na nikio ndiraugire ihunjie tariri ona ndiramenyaga kaundu menyire rucini kegia wa pastor ndakena muno ni tondu ndireraga Ngai ndugetikire ndutane na undu utari na kwereweka ni wira tutigeirwo rucini ruru rwega mwathani akumio tutitigeirwo wira o uguo tuhu tutigitwo ni tondu ndungata iria yamuranaga kigongona-ini giki ni yugite inyuothe muri amure na inyuothe no mutungatire na kiheo kiria mundu arenda ri ni muhe ona gitina twika ati gia praise and worship no kio kia hoerwo kana kia athuri a kuhura inanda kana kio nduriku kuratwikire gikiheo kiria giothe ona pro ari wa kamera kiria arenda amukire mwathani agocwo koguo ayo ni andu 250 amure tuthie na mbere na kiugo kia Ngai verse 4 igatwira tondu he handu twamba gutithia o haha Musa orio ni andu magigicokanĩria hamwe makira mokirira Musa na Haroni magikimera atiri inyue ni mwĩkĩrĩire muno kuona atĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩamũre mundu o mundu kuona atĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩamũre mundu o mundu nake Jehova arĩ hamwe nakĩo nĩkĩ gĩgĩtũmaga mwĩtũgĩrie mũgetua anene a ungano ũyũ wa Jehova mwathani agocwo hindi ria njuririe kiuria awa bishop arokite na ni araroreire handu haria muno mwathani agocwo aria twari kuo ni twaiguire nyambiriria wira uria undehire mwena uriku ni onereirio mwena uriku na agikirwo mwena uria kwambiriria ni mwena uria na atanambiriria ni ambite gututhomera maandiko thiini wa ibuku ria Isaia agituthomera chapter 3 ya Isaia agituthomera chapter 8 na agituonia maundu maria endaga tumenye muthenya ucio praise God mwathani we uheanaga ugi tuhe ugi ni tondu hindi ria mwarimu ekirathi-ini akirutana ni akenaga aigua kiuria twambiriirie ha akona twana tuothe tuoya guoko iguru no niwe ni kuri tuoyaga iguru tani ndoyaga iguru guoko na ndiramenya aja riu ndorwo uka ngakimenya ni mandi kumenyaga ni wega hindi iria turakorwo kigongona-ini tukamenyaga he undu weragwo kigogithe tutiari kuo gikiamurwo aingi aitu na tukiona uria kigongona kiamurwo na tukirwo riu tuthie na mbere na wira no the bishop ndaraugire he ciana ciakwa cia kirohoi iracaya na ni cietanite ikienda uteithio mwathani agocwo andu aya 250 matoregeretio ni Kora na Dothani ri marauga atiriri tondu ni kuga maraiga Ngai hamwe na kirende kiriku giki giothe ati o mundu riu no aime o haria oke akinyite ha na arute igongona riria ekwenda ngakena ni kumenya Ngai hindi ria aratwira thiini wa ibuku ria maandiko ma ibuku-ini ria Korinitho wa mbere chapter 14 na haria oguo ati mundu utatiaga unabii wa uri ungi kana unabii wiragwo ni wathikanagi na wathanakanagira na hindi ria kuona kanitha ucio kwina nabii kana kwina araithi aria mararithia kanitha uriku ucio wa Ngai he handu wagiriire ugoka no gatwika mundu wa kuigua kiugo niguo korwo wiriko riaku uturwo na hindi ria kurikia guturwo no korwo na nduguka gutungatira nyumba iriku no korwo na nduguka gutwika mugai kana murugi wa nyumba eno he maundu manene wihokeirwo nako no nginya wambe uhetuke step turerirwo ni Pastor Monica utungata ithe tiguo turi service area of service ni riu turi na niho riu turi tutungate Ngai no aingi ni turugite na niho turenda tunyite maandiko maya ni tondu ni Dothani na Kora na mundu menake haha acio ni andu already ni mahetwo wira wa gutunga na andu aya angi 250 ri mari hamwe nao na already ni mari amure na ni maugaga ona no mahote gwika maundu
maria mekagwo kigongona-inĩ gĩkĩ, kigongona-inĩ kĩu hĩndĩ ĩyo. Tuthie na mbere verse 4. Nake Musa aigua maũndũ macio, akĩgũithia agĩturumithia ũthiũ thĩ, agĩkĩarĩria Kora na agĩkĩarĩria Kora na gĩkundi kĩu gĩothe kĩarĩ hamwe nake, akĩmera atĩrĩ, rũciũ nĩguo Jehova ekũroka kuonania andũ ake kũna. Mwathani agocwo. Tũgĩthiaga na mbere rĩ, Musa rĩ, Pastor Monica nĩ gwĩtana etanire. Mwathani tũteithie tũigue kiugo gĩaku, no twehererie roho ũrĩa ũtarĩ waku wa toro wa kũgonderera. Tũkĩrire tene kwĩna heho tũke tũigue kiugo gĩaku, ndũgetĩkĩre tũnoge nĩ wĩra waku Jehova. Tũhe ngoro ya kwenda kũigua kiugo kĩrĩa gĩtũrehire, tondũ tũkagaĩrwo o mũndũ kũringana na wĩra ũrĩa arutĩte. Maita maingĩ akona ũcio nĩ mandarĩ hamwe na ithuĩ. Ngakena mũno nĩ kũmenya kiugo gĩkĩ tũkũigua mũthenya wa ũmũthĩ na ingĩ nyingĩ ithuĩ tũtikĩgereirwo matukũ, no anga tũgũtũra George kĩarie tene na tene. No korwo gĩakwa kĩa mũico nĩ gĩkĩ, tondũ hakĩrĩ na ũrĩa mwene gũtũũria andũ, na nĩwe ũtũmaga andũ matũũre, na augaga agatũrĩha na wĩra ũrĩa tũrutĩte. Tũthiĩ na mbere na kiugo. Andũ aya rĩ, hĩndĩ ĩno marokerera Musa rĩ, Musa nĩ aigua atĩ marauga atĩa etana. Pastor Monica ithe ndatwendetanire nĩ tondũ he ũndũ wa mũgĩteire hinya. Ithe hatirĩ maroho tũingatagithia gũkũ na niĩ ndaigua ndĩ Danieli he kaũndũ gaka ga kũhoera mũrebi ũyũ nĩ kanditũhĩra na nĩ gekũnjokia magerio-inĩ. Nganĩrĩra na mũgambo mũnene, na Pastor Monica wĩharĩrie ũ. Ithe ndokaga na akaingatithia iria arahota kũingatithia. Ithe ndokaga na agahota gũke, tondũ tũtirũaga na andũ. Mwathani agocwo. Kana we ũkaga tũkarũa na ona ndatigire gũthiĩ gym ũngĩũka niĩ no ũhũre nĩ ma o mũndũ-inĩ. Rĩu ndĩrũaga na kĩndũ ona niĩ taramenya, no korwo na nĩ my wife harĩa, kana ndĩrũaga na kĩndũ ona niĩ taramenya, no korwo na nĩ my wife harĩa, kana korwo na nĩ mwana wakwa arĩ na roho ũrĩa ũtarĩ wa kũgocithia Ngai. Koguo Pastor Monica nĩ amenyire roho ũrĩa woka rĩ nĩ thakame ĩhakĩtwo nyũmba-inĩ ya Ngai, na wakatĩini agĩcituma acitumaga ciĩ theru, igaciharĩrĩrio wega na ikaigwo cikarage cikatĩini njega. No nĩ aiguire andũ aya 250 matongoretio nĩ Kora na Dothani ũrĩa marĩ nake nĩ mokĩrire na nĩ mokire kwanjia kũruta magongona mao. Mwathani agocwo. Musa witũ maandĩko-inĩ nĩ tuona nĩ amenyire, na nĩ ndĩrenda gũtongorio nĩ roho wa Ngai mũno, tondũ nĩguo kwagĩrĩire hĩndĩ ciothe, nĩgetha wĩgũtũ akaigua, nĩ tondũ nĩguo maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio kanitha makĩarĩrio. Ndĩrenda ndwaranithanie na thimũ yakwa nĩguo harĩa ndaigua haritũha ngamenya harĩ na gĩtũmi, nĩ tondũ nĩ ndĩrandĩkaga ciĩ noti. Ndũkariganĩrwo no Daniel wahunjĩtie hĩndĩ ĩngĩ ateithĩtio nĩ roho wa Ngai akiuga nĩ wega hĩndĩ ĩngĩ ũkamba kwaria ciugo ithano we wambĩte gwĩciria. Ndũgakorwo Pastor Dan we ũkire kũrũgama kĩgongona-inĩ wari ũhoro wa Dathani na Kora, na we nĩwe Dathani ũrĩa mũnene. Mwathani agocwo. Kwĩrira ũgĩtherũka ngoro-inĩ ũkĩhana ota maithori. Niĩ nĩ ndĩrirĩte na nĩ ndĩtuĩrĩtie, nĩkĩo ndĩrenda gũtwarana na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩ, tondũ he ũndũ twerirwo tũgĩthiĩ na mbere. Tũtirathoma ibuku rĩa Numbers chapter 16, ndĩrenda ĩgaikara ĩkĩndongoragio nayo nĩ iratwarana. Twĩ verse 5 rĩu. Musa already agĩgĩũkĩrĩra agĩkĩarĩria Kora na gĩkundi kĩu gĩothe kĩarĩ hamwe nake, akĩmera atĩrĩ, rũciũ rũcinĩ nĩguo Jehova ekũroka kuonania andũ ake kũna. Ithe ti Musa wetirwo nĩ ndungata ĩrĩa yatungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Pastor Monica nĩ etanire, ithe ti gwetanire, netire hinya ũrĩa Musa ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ, kana bishop tũtimũiyũkĩtie tarĩ we Musa wa Theophilus kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ tũmũiyũkĩtie kana ndĩrĩrie hau na njeherie topic ĩyo. Mwathani agocwo. Nĩwe Musa wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩetwo nĩ ndungata iria itungataga ha. O ici 250 rĩ nĩcio na imwe andũ aya he ũndũ marenda gũthugundĩra nyũmba ya Ngai kana wĩra wa Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa Musa okire rĩ nĩguo ngwaragia na Ngai arongoreirie wĩra ũrĩa mũrute nĩ thũ auharaganie. Mwathani agocwo.
nao Dathani na Kora rĩ hĩndĩ ĩno matungataga rĩ Musa nĩ amenyire na akĩmeta harĩ we na kiugo kĩrĩa merire no kĩrĩa twerirwo nĩ bishop nĩ tũkũmenya Ngai ũrĩa wa ma nĩ ũrĩkũ. Mwathani agocwo. Nĩ tuonire ndungata ĩkĩaria harĩa na ĩkiuga arĩa marekaga ũguo nĩ amaruma. Mwathani akumĩo. Oi maĩ ngoro citũ nĩ tweritwo nĩ Pastor Monica nĩ tũkugithio ihoya rĩa toba no ko mũthenya ũcio tũteugithirio no he mũndũ ngoro-inĩ yake tũrĩamũre tũrĩ ithuo no nĩ akoragwo mũndũ ũcio wekaga ciĩko icio nĩ ndokĩte ika. Mwathani agocwo. Ona kana okĩte o ika rĩ ithe ndarĩ o mũndũ ithe to igongona okĩte kũruta ithe to kuona onete Pastor Daniel gwanja kau arokire karatuo Ruth Helen aratuĩka Ruth Kimani kwa Jona nĩguo atambĩrĩirie kũrũngĩrĩria kĩaria rĩa mbere na tondũ nĩ gũturwo araturwo ithe ndĩu ndaturĩkĩte agakorwo ndaramenya ti bishop ũgũtũthondeka ithuĩ. Mwathani agocwo. Na ti reverend ũgũtũthondeka tũgũthondekwo nĩ Ngai no nĩguo Ngai atũthondeke rĩ Mwathani agocwo. George Kĩaria nĩ atũheire ibuku atũheire tũkĩũria ũhoro wa salvation no nginya twambe tũrage mĩrĩ itũ nekuna to gũkua tu ĩgũkua nĩguo wona mũndũ ta ũcio rĩ ndũkanyitanĩre nake maũndũ-inĩ. Mwathani agocwo. Tondũ Dathani na Kora na arĩa othe marĩ nao marĩ 250 nĩ andũ matĩĩkĩte na andũ marĩ amũre. Karibu sana our mam Lucy wa Matheri na Ngai nĩ mwega nĩ tondũ wa kũrehe ona baba Matheri. Ngai athiĩ na mbere gũkumio na gwĩkĩrĩrwo nĩ tondũ nĩ ahotaga maũndũ marĩa matahotagwo nĩ mũndũ. Na karibuni sana inyuothe arĩa mũraingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũrathoma ibuku rĩa Numbers ndari 16 kũrĩ mweri 14 na tũrageria gwĩciria o kaũndũ karĩa tũrabundithio tũrĩ hamwe nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. My sister Liz Ngai akũrathime nawe nĩ gũka na inyuothe mũkĩte nĩ tondũ wĩra wa Ngai nĩ mwega na noguo gũtũma tumenye tũtiũkaga kanitha-inĩ nĩ tondũ tũtirĩ athure tukiuma na kũndũ kũingĩ mũno gwa gũthiĩ ona niĩ ngiuma na kũndũ ingĩthire ndĩhwo nginya mbeca njĩrwo we ndũtware tondũ wĩ ndereba witũ tũtware tũkũrĩhe no nĩ menyire he ũtungata wĩ thĩinĩ wakwa na ũnjetereire o handũ. Dathani na Kora rĩ Musa nĩ amenya ũhoro wao verse 5 na nĩ amera nĩ tũkũmenya Ngai ũrĩa wa ma nĩ ũrĩkũ na agĩkĩaria na Kora na agĩkundi kĩu gĩothe kĩarĩ hamwe nake verse 5 akĩmera atĩrĩ rũciũ nĩguo Jehova ekũroka kuonania andũ ake kũna na onanie ũrĩa mwamũre atũme amũkuhĩrĩrie o mũndũ ũrĩa agathura rĩ ũcio nĩwe agatũma amũkuhĩrĩrie. Mwathani agocwo. Bishop atũrekia rĩ hĩndĩ ĩyo amũra kĩgongona rĩ ithe hatirĩ arĩa merirwo acio marokagĩrĩra wĩra wa Ngai. Ndirenda rĩu twanjie kwĩrorera rĩu haha mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndĩ wa mbere kĩrumi nĩ kiumaga nyũmba-inĩ ĩrĩkũ nĩ tondũ nĩ tũrerwo nĩ mũndũ ũrĩa wahetwo ũũgĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu atĩ tũcemage tũkĩingĩra handũ harĩkũ. George nĩ aratũririkania tũtimenyerere mũno tũtikaingĩrage itindo-inĩ cia andũ arĩa metekaga wega. Mĩrĩ witũ nĩ atũrutĩire wega agĩtwĩra kĩroto kĩa Nebukadnezar gĩthukĩ nĩ gĩacokire gĩgĩthundũka he kĩrumi kĩarĩtio no kĩarĩtio nĩ mũndũ kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ na mũndũ ũcio warĩtie nĩ Musa wa kĩgongona kĩrĩkũ no Ngai rĩ no aigue kĩrumi kĩu nĩ tondũ ũngĩrira rĩ na ũcokerere njĩra iria ciagĩrĩire rĩ Ngai thĩ ndakoragwo etiari hĩndĩ ciothe gũtũigua na gũtũririkana. Pastor Monica hĩndĩ ĩrĩa aragia ciugo akauga nĩ tũriugithio ihoya rĩa toba niĩ hakwa nĩ ndendaga mũno kũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ kĩgongona-inĩ na mũthenya wa ũmũthĩ niĩ rĩakwa nĩ ndĩrariugithirie na ndĩreyugithia mũno na ndĩragerio na gũkinyĩra mũno nĩguo tondũ he maingĩ twĩkaga ona gũkira no na gũkira nyũmba-inĩ ya Ngai ũgakorwo we warĩ kuo na nĩ wona kwarĩ hĩndĩ ng'ania twarĩ fellowship-inĩ nĩ wonire ũrĩa kũrekĩka. Kwĩ mũndũ mũici na mũcũthĩrĩria othe kwanja we wĩragwo we wĩ witness tondũ nĩ wonire watĩkire ikinya rĩrĩkũ ona tondũ wa thakame ĩyo yaitĩkire harĩa kana yakĩtwo gũkũ nĩ maũndũ maingĩ nyũmba ĩno ya Ngai ĩragerera no tungata waku no ũkorwo nĩguo ũrabatarania nyũmba-inĩ ĩrĩkũ. Ta rĩu he my sister Naomi nderire he kaũndũ ndanoticire mũthenya fulani na ngĩmenya presence yaku gũkorwo ti atĩ nĩ tondũ nĩ agĩrĩire nĩ kũmenya niĩ ndamenyire ngĩteithio ndĩ harĩa ndaikarĩte ngĩmenya he mũndũ wa Ngai ũkorirwo atarĩ ithenya-inĩ rĩake mũthenya mũna na ngĩmwĩra nĩ tondũ ũguo noguo Ngai ekaga ndarekaga mũndũ ahũrithanie kana okĩrĩre ũndũ
Mwathani agocwo. Muthamaki mwega we ũrĩ tha. Ciugo ici nĩ ciaku Jehova. Na tondu he handũ ikinyaga Ngai Ithe witũ ikeritũhĩra ndungata ciaku tũhũthĩrie ithuĩ wamũrĩte na ũgathura. Nĩ tũkinyire namba ya kanitha andũ erĩ kana atatũ Mwathani. Ndũgetĩkĩre Jehova hage o ũmwe mũtũra muoyo ũkũtaũkwo nĩ ũhoro ũyũ ũraria Jehova. We nĩwe Ngai na nĩ ngwĩtĩkĩtie na ngamenya we nowe ũgũthiĩ na mbere kũneneha Jesũ witũ na ithuĩ tũthiĩ na mbere kũnyiha. Wenyihia nĩguo ũraga mũndũ-inĩ na kwĩyambararia gũkonekana wĩra waku ũkagio kĩene. Ndakũhoya ndĩ ta ndungata yaku Mwathani, ndũgetĩkĩre Jehova ndĩtongorie nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Zakaria 2:5 Mwathani nĩ aragio kĩgongona-inĩ gĩkĩ maita maingĩ Ngai Ithe witũ. Tũkaga kũmenya Ngai Ithe witũ rũirigo rũngĩirigĩra mũndũ wa Ngai atĩa. He maũndũ eheranagio namo na hena ngero eheranagio nacio. Itũra rĩgĩthimwo hĩndĩ ciothe akoragwo enyitĩire kamba Jehova. Ĩtĩkĩra mũthamaki mwega. Ona ibuku rĩrĩ rĩa Ndari 6 Ngai Ithe witũ mũhari wa 24 Ngai Ithe witũ nĩ tũtũmaga tũrathimane kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova. Ngai Ithe witũ nĩ twĩrigĩtwo mũthamaki mwega nĩ tondũ ona tũkĩrathimanaga o mũthenya kiumia tũinũkaga Ngai Ithe witũ tũrumĩte arĩa angĩ. Tũinũkaga tũnyararĩte wĩra waku nĩ gũkĩrĩra Jehova tondũ twĩraga Jehova arokũrathima na gũkinyagĩrie wega wake. Mwathani wega waku nĩ wagaga gũtũkinyĩrĩra ona ũkaga gũkinyĩrĩra arĩa tũrathimaga nĩ tondũ tũmarathimaga ngoro-inĩ citũ tũrĩ na ũũru. Tũiguĩre tha nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Arĩa Mwathani ũrarĩria rũciinĩ rũrũ wega ndĩrĩ ho Ngai Ithe witũ ĩtĩkĩra tũnyite kiugo gĩkĩ gĩaku Jehova tondũ ndungata ici ciaku Dothana na Kora Ngai Ithe witũ nĩ wamathurĩte na ũkamamũra. Athuri aya na atumia marĩ atumia 250 nĩ wamathurĩte na ũkamamũra o wĩra-inĩ wa ũtungata waku. No nĩ makinyire handũ magĩũkĩrĩra ndungata ciaku Jehova. Twagũkorwo Ngai Ithe witũ tũrona ta tũtaciũkĩrĩire tukona Ngai Ithe witũ thĩ nĩ ĩraria kauga atungatĩri na athĩnjĩri nĩ maingĩhĩtie waganu thĩ ĩno Ngai Ithe witũ. Tukariganĩrwo ona maandĩko thĩ kĩambĩrĩria Musa nĩ okĩrĩirwo na nĩ onekire agĩtũgĩria nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩtarĩ na ũtaũku Mwathani. Ĩtĩkĩra Jehova tondũ we nĩwe Ngai na ugaga no geka Jehova. Ndũgetĩkĩre ciugo ici Ngai Ithe witũ o rĩrĩ ndungata ciaku itarĩ kĩgongona-inĩ Mwathani. Twĩtongorie Ngai Ithe witũ kana tuge no tũhote Jehova. Hakwa kĩũmbe ndahoya kũnyiha Ngai Ithe witũ. Ndahoya kũnyihio Ngai Ithe witũ nĩwe wambatĩre Ngai Ithe witũ na tondũ wahonokirie ũrĩ na gĩtũmi gĩakwa Ngai Ithe witũ o torĩa wĩkĩte ndungata ici Jehova. Ĩtĩkĩra mũthamaki mwega harĩa Ngai Ithe witũ ũtũkanĩtie kũgera kĩgongona gĩkĩ. Ngai Ithe witũ ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha nĩ tondũ wĩ mwega. Arĩa Ngai Ithe witũ twĩroreire Ngai Ithe witũ ũru ũkĩhanĩka Mwathani. Ĩtĩkĩra Ngai Ithe witũ gũtũiguĩra tha. We wĩ Ngai wa ihinda rĩa kerĩ Ngai Ithe witũ. Tũma gĩthuke gitũ gĩthundũke Ngai Ithe witũ. Arĩa tũkĩrĩire wĩra waku nĩ kũrigwo Jehova. Mwathani tũcokie nja-inĩ ciaku nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndũgetĩkĩre tuone ũru Mwathani. Ũratwĩra rĩrĩa mũndũ ehera wega-inĩ waku ndaringĩinaga na ihenya Mwathani mwega. Acokagio werũ-inĩ Ngai Ithe witũ. Ndũgetĩkĩre tũcoke werũ-inĩ mũthamaki ũrĩ tha nĩ gũkĩrĩra na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ Mwathani. Ndĩrahoya tondũ Ngai Ithe witũ tũrĩ andũ aya 250 Jehova. Niĩ nĩ ndeganĩte na wĩra wothe wa Dothana na wa Kora wa gũkĩrĩra ndungata ciaku Mwathani. Na tondũ ndĩ kĩgongona-inĩ ũtwĩtĩte tũrĩ aingĩ Mwathani. Ndarũgama ithenya-inĩ mũtũra muoyo ngĩhoya Ngai Ithe witũ mwerekera kuma kũrĩ we. Ndũkareke twĩtongorie na gũkorwo Ngai Ithe witũ wonete twĩtongoretie na ũmenyi witũ. Tũiguĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũiguĩre tha Jehova Ngai. Tũiguĩre tha rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai Ithe witũ wĩ mwega hĩndĩ ciothe. Tũiguĩre tha Jehova. Tũgĩthiĩ na mbere Dothani na Kora no marokĩrĩra wĩra wa Ngai. Twatigĩrĩra Musa nĩ aria nao na thaa cia Mwathani no irathiĩ wega. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Gĩthũrai 44 ngĩtungata ndĩ rungu rwa Pastor Monica Kuria
nĩ tondũ nĩ mũnabii ũkĩte mbere ya ũtungata wakwa ndĩ rungu nake arĩ rungu rwa our bishop Lecho Kuria, na our bishop Lecho Kuria nĩ atwĩraga onake arĩ rungu rwa ithagu rĩa Musa wa kĩgongona Archbishop John. Ngai arokorwo hamwe na ithuĩ na tũtikanokĩrĩre wĩra wake. Mwathani ũtũigue nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Verse 6 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ we Kora na inyuĩ gĩkundi gĩake gĩothe ĩkai ũũ wĩyoerei ngĩo cia gũcina ũbumba. Verse 7 mũciĩkĩre mwaki mũroke gũciĩkĩra ũbumba igũrũ rĩacio mwĩ mbere ya Jehova, na nĩ gũgatuĩka atĩ mũndũ ũrĩa Jehova agathura niwe ũgatuĩka mwamũre. Nĩ mwĩkĩrĩire mũno inyuĩ ariũ a Lawi. Mwathani agocwo. Archbishop hĩndĩ ĩrĩa okire mũthenya wa Sunday nĩguo atanarekereria wĩra ũrĩa arĩ naguo nĩ atũbundithirie ũhoro wa ibuku rĩa Isaia, na nĩ atwĩrire he andũ mokĩte na he karĩtwa metaga. Mwathani agocwo. Athingia ithitũ. Mwathani agocwo. Athingia ithitũ na tũkĩarĩrio mũno na tũkĩrwo twĩmenyerere, tondũ mũthingi wa ithitũ he mũndũ ũrĩa ũkoragwo amũtũmĩte, mũndũ ũrĩa wetagwo mũndũ mũgomũgĩ. Mwathani akũmĩo rũciinĩ rwega. Praise God. Twambe tũrũgame hanini. Daniel no aratwarithia wĩra wa Ngai wega. Nĩndĩ ndĩramwĩra ona hanini tũthiĩ tũgokĩrĩre Musa witũ. Nĩ tondũ Ngai nĩ mwega. Niĩ njũkĩte kũrehe ndũmĩrĩri ya gũkanania twĩmenyerere. Niĩ ndĩmenyerere nawe wĩmenyere, tondũ okuona tũrĩ ithe gũtiĩragwo mũici na ũrĩa tũgũkiugĩte nĩyo nĩ thĩ yugaga, na ũhoro-inĩ wa kĩrĩkanĩro gĩtingĩaga ũrĩa gĩtaranaga. Mũndũ ũrĩa wonaga na akaga kuga ũrĩa ona, mũndũ wa maheni, mũndũ wa mĩromo ĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ngũcũthĩrĩria ndore nyone ũrĩa gwathiĩ njoke njuge we niĩ tondũ ndirĩ wa harĩa mbere niĩ ndirũgamaga, niĩ ndirĩ na rũu, we wĩ mwamũre na wĩ mwamũ. Aya atatũ nĩ gũtongoria marega thĩa, no ithe nduona maũndũ no maume na gũkũ kũngĩ na gũkũ andũ-inĩ, tondũ tũrĩ amũre ithuo. By the way na nĩ wega tũmenye ũguo, nĩ ithuĩ tũgũtuĩka Theophilus kana rũciaro, nĩ ithuĩ tũkũnenehia kanitha wa Theophilus. O ithuĩ twĩkũ tũiguaga Archbishop agĩtwĩra mũtithie matũra mũthigane, na niĩ ndũmĩrĩri ndamĩrehete o haha hĩndĩ ĩngĩ o kũgerera maandĩko ma Ngai. Tũrĩ atũme no tũtiramenya. Ngakĩmenya ona harĩa ndindaga wĩra-inĩ rĩ, ona ndiaragia. Ndakorana na Kimu kũrĩa Emba kwao rĩ, ona ndiaragia. Ona Mwangi ũrĩa tũwaine nake wa kũu Embakasi, ona Kimu ndamu. No rĩu Mwangi nĩ arakinyĩrĩrwo nĩ ndeto gwĩ Kimu, ũcio nĩ pastor wakwa. Nake Mwangi akamenya Kimu nĩ mũhono, Kimu nĩ mũthuri mũrata wakwa nĩ wa Embakasi. Na noguo kũrĩ onawe harĩa ũtindaga ti ithuĩ tũgũkũrutĩra wĩira, nĩ acio megwĩka atĩa, na nĩho wanjagia kũmenya wĩ mwamũre no wokĩrĩra wĩra wa Ngai. Ndĩrenda gũthiĩ njiguithĩkĩte o kahora, tondũ nĩ ndĩramenya is a sensitive talk, nĩ ũhoro mũritũ na ndingĩmenya reason na niĩ harĩa njerekeirio nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ. Koguo ngĩthaithanĩra ngoro ya mũndũ ũngĩ ona yakwa ĩ haha thĩiniĩ. Ningĩ Musa akĩra Kora atĩrĩ, nĩ verse 8 rĩu. Ningĩ Musa akĩra Kora atĩrĩ, ta igua rĩu inyuĩ ariũ a Lawi. Tutanacoka harĩa thutha rĩ, Musa nĩ erire ariũ a Lawi atĩrĩrĩ, verse 7, nĩ mwĩkĩrĩire mũno inyuĩ ariũ a Lawi, nĩ mwĩkĩrĩire mũno. Nake Musa ũmenyo nake nĩ ekwĩrĩtwo nĩ ekĩrĩire mũno. Ndungata ya Ngai thĩ arũgamire haha yetwo nĩ Pastor Monica, na ĩgĩkiuga inyuĩ nĩ mũkĩte mũno inyuĩ athingi a ithitũ, na arĩa mamũtũmĩte rĩ, thiĩ mũmere na mũme. Na agĩtũhe karũgano gake ũrĩa anakorwo akĩrũgamia wĩra ũrĩkũ, ũrĩa anakorwo akerwo tũrutĩre matandatũ. Nĩguo Ngai augĩte ũũ, George Kiarie, Ngai ekĩte ũũ, kũrathi ũũ, na noguo atũheaga ũhoro ũcio. No atanarĩkĩrĩria rĩ, nĩ atwĩrire mwĩmenye acio athingi a ithitũ rĩ, nĩ gũtũmwo makoragwo no hatagatä-inĩ kao rĩ, mũga ũrĩa mũgĩ rĩ, mũndũ mũga ũrĩa mũgĩ no agakorwo na ũru. Hĩndĩ ĩyo kwarumanirwo na we nĩerirwo, ithe gũtiarumirwo arĩa mahutirie thakame na arĩa mokĩte, okorwo no makĩrĩaga ũgĩ rĩ, acio nĩ makĩgũire matiakĩrĩaga ũgĩ na marĩ athingi a ithitũ rĩ, ithe ũru ũcio tiguo gũkĩmakora. Mwathani agocwo. Danieli ũrahunjĩria andũ a Ngai atĩa? Ndiramahunjĩria twĩmenyerere na twĩrire mehia maitũ na hĩndĩ ciothe tũikarage twĩnyihĩtie tũgĩtonya mũramo ũrĩkũ
Solomon nĩ ũgĩagĩire no nĩ amenyire he kaũndũ kamwe tu ingĩyambararia kaũndũ kau no kanine thire. Mwathani agocwo. Tũthiĩ verse 9 nĩ tondũ nĩ wega wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ, na hĩndĩ ĩrĩa wega wa Ngai wĩ hamwe na andũ nĩ mataũkagĩrwo. Verse 9 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, anga muonete tarĩ anga muonete ta arĩ ũndũ mũnyinyi mũno. Mwathani agocwo. Ũguo Ngai amwamũrire akĩmũthengia thĩinĩ wa kĩrĩndĩ kĩu gĩa Isiraeli nĩguo amũreharehe harĩ we mwene. Mwathani agocwo. We nĩ wonete tarĩ kaũndũ kanini mũno kuma kũrĩa umire rĩ. Mwathani agocwo. Na ici tũtikone ta tũranagia na ũndũ wa tũhũ. Ona we rĩrĩa ũkũrũgama kĩgongona-inĩ harĩa hothe Mwathani akwĩhokeire, ciugo ici no ũgaciũria ndungata cia Ngai. Anga muonete tarĩ ũndũ mũnyinyi mũno. We nĩ wonete tarĩ ũndũ mũnini gũtiga kanitha iria ciothe ũtigire. Ta rĩu niĩ rũcinĩ ngĩciririe ndaigua mũtumia wakwa akĩhoya twĩ ngari-inĩ tondũ nĩ ndĩmũharakicire mũno ndamwĩra we na nĩ ũramenya niĩ nĩ ndĩratungata. Rĩu oka ngari-inĩ aingĩra rĩ erire mwana we Patience nĩ ũhoeire thabarĩ. Rĩu anjirie na niĩ nĩ ũndũ nĩ ngũiguĩte na ngati wega mũndũ ũyũ nĩ anjigire mũno nyanjirie gũtwarithia ngari thiĩte. Rĩu nake anjirie kũhoya. Rĩu he handũ ahoire uga atĩrĩrĩ, Mwathani ũteithie thabarĩ ĩno tũrathiĩ rĩ ũgũtũgite. Rĩu nĩ ona nĩ ndiganĩirwo by the way nĩ thabarĩ tũrathiĩ. Na hĩndĩ ĩyo ekugagĩra ũguo rĩ ndarora mũrĩmo wa ũmotho guoko gwakwa ndona kanitha wa ACK ndauga na nĩ makũ tondũ tũtingĩahoera thabarĩ ko tũgũkaga ha tondũ already nĩ tũkinyĩte. Koguo hena thabarĩ Mwathani agocwo. Hena thabarĩ mbere itũ tũrathiĩ. Koguo tungata-inĩ rĩ nĩ amenyire no nginya tũhoere kĩ thabarĩ. Na nĩho nyanjirie gwĩciria ti ũndũ wa kawaida gũkorwo atĩ nĩ nyamũrĩtwo ngorwo kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ. Ithe igongona ti nyingĩ. Ithe gũtirarĩ ona kĩu kĩrerwo na makĩna maũndũ maingĩ kĩrahũrwo nĩ thĩ na kĩreko nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa gĩkĩte. Mwathani agocwo. Ĩno ithe ti Theophilus. Ngai tũiguĩre tha. Kwamũrwo na kũrehwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ti tũhũ. Niĩ nĩ thiaga igongona-inĩ nĩ ndathiaga pole Mwathani agocwo. Na nĩ ndaugire ndigacoka Helen kũhenanĩria kanitha-inĩ. Nĩ ndathiaga na by the way kuma ndahonoka kĩgongona na ngĩũka Theophilus thiĩte rĩu kĩngĩo kwĩna ũndũ rĩngĩ nĩ mathiko megũgĩthiagwo gwakĩrwo nĩ kuma no tungatĩri ũngĩ. Na nĩkĩo ngũinĩra he rwĩmbo ngwenda tũkĩrĩkia nĩ tũkũrũina nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩakwa na gĩaku nĩ tondũ nĩ mahinda marĩa tũrĩ. Anga muonete tarĩ ũndũ mũnyinyi mũno. Ũguo Ngai amwamũrĩte akĩmũthengia thĩinĩ wa kĩrĩndĩ kĩu gĩa Isiraeli. Nĩ tuonete tarĩ ũndũ mũnyinyi wa kamande witũ gũkorwo twĩ gũkũ Theophilus. Nĩ tuonete tarĩ ũndũ mũnini tondũ nĩguo tuonete aingĩ. Turona niĩ na Reverend rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa arĩ radio-inĩ arĩ anga arĩ mwaki gũkĩra rĩu ũrĩa thaa ici arĩ. Anga Bishop he kaũndũ he kaũndũ atakinyanĩrĩ tondũ nĩguo twanjagia kwĩra nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũrona nĩ tũkinyanĩrĩ nĩ tondũ nĩ wamenya ABCD nginya Z. Rĩu ũrona mwarimũ ũrĩa wa kũbundithirie hatirĩ ũndũ oĩ na nĩguo tũrogera wĩra wa Ngai. Nĩ twĩhia tũtũ tũnini twa Helen atwĩraga tũtũ tũnini twĩ tuonaga ta tarĩ twĩhia tukona gaka nĩ kanini gaka gatingĩgiria gaka gakwĩrwo thonge mbere rĩ gaka nĩ wona no kadĩ mwana twĩ ciana cia Ngai na twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai twĩrirwo twenyihie tũkĩingĩra kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ. Mwathani agocwo. Nĩ tuonete tarĩ ũndũ mũhũthũ kwamũrwo tũke kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Niĩ hakwa ndionete tarĩ ũndũ mũhũthũ na nĩkĩo ndaheana ũrũgano nĩ ndamenya nĩ ndigire kanitha kana igongona ingĩ nyingĩ. Koguo ngĩkinya gũkũ rĩ he gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte nyamũrwo kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ. Tuthiĩ na mbere na nĩ thaa 4 na ndagĩka 25. Ngenaga nĩ tondũ muoi wa video oyaga nginya gũgatuka nyonaga macenjania no aigire kũgũrũ hanini ũguo acoke aige ũguo ũngĩ no ithuĩ na tũikarĩte itĩ-inĩ nĩ ũrona mũndũ agĩka mũrĩ kabiũ no rĩu ndiũĩ ciathiĩ live kũ harĩa mũrĩ kabiũ tondũ no ũrakĩona nawe ithe ndũrĩ wĩra-inĩ wa Ngai mwega no ũtungata waku nĩ ũcio. Ti wega tũke tene matũcoke tutinaigua kĩndũ kwanja Danieli aboire kwanja hĩndĩ ĩrĩa anjirie aca ũgakĩrũgama. Niĩ by the way niĩ matatũ-inĩ ona nĩ ndutĩire ira na mũtumia akĩnjĩra no na mũthuri ũcio tondũ ndamwĩraga he mũthuri niĩ hotheire tondũ ũrĩa hunjirie rĩ nĩ nyonire niĩ ndingĩhota nao nĩ matatũ-inĩ. Rĩu nĩguo anjĩraga no na mũndũ ũcio nĩ ngũgũtwara kũrĩ we na ndarĩ arandwara akũhoeire ndĩ matatũ-inĩ ndamwĩraga
tahoera muthuri wakwa na nĩ matatũ koguo nĩ wĩra wa ũtungata njĩrĩirie tene no we ũngĩona mũndũ matatũ-inĩ ũkũmataranĩria na magenzi gaka gakwenda ũkahoe fair gaka karenda ũkagatwarĩrie nĩguo gũtirĩ ũndũ ta ũcio na hau nĩho onawe kwamũrwo by the way onawe mama agĩtwĩra ũhoro wa basic knowledge ĩrĩa tũthomithagio cukuru nĩguo menye nĩ wa qualify ũndũ no nginya ũingĩre in practice wambaga gũthiĩ wĩra attachment handũ ũtararĩhwo woneke kana nĩ ũmenyete wĩra ũrĩkũ no nginya twĩkore matatũ-inĩ wa Kamande na twĩkore nginya barabara-inĩ niĩ ndarũgamĩte matatũ-inĩ ĩmwe rĩmwe ũguo na ndĩna Bibilia ndaingĩra ngĩona andũ othe mona itĩ no niĩ ndatigirwo ndũgamĩte ngĩanjia kwĩra Ngai ka ũrenda atĩa ngĩmũririkania Kiswahili cio kidomo changu tondũ nĩ ndonire andũ aya rĩ ingĩanjia kwaria na Gĩkũyũ mekũngua atĩa no nĩ ndaiguithĩkire na ihenya mũno he ũndũ watũma ũtigwo ũrũgamĩte wĩ wika na kiugo kĩu no kĩo kĩrĩho nĩguo ũmenyaga wĩ mwamũre hĩndĩ ĩrĩkũ tondũ nĩ wagĩa ũndũ wa gwĩciria no korwo ndũrĩ mwamũre wanjagia kuga we unakaria kwa nini na milioni ringia mbere yako ikiti ilikuwa yangu nginya ũkangĩbicanĩra gĩtĩ na andũ angĩ no tondũ he ũndũ Ngai arenda ũkuonie ndagũtiga wĩ ikorũgamĩte na wĩna kiugo gĩakwa kwanja ũkĩoete ũguo anjĩrĩria wĩ tondũ ona mũmbunge eragwo ũkĩoya igũrũ wanjie kuoya 100,000 mũcara nawe rĩu woya igũrũ rĩ nĩ ũkũmenya Pastor Monica akĩthomithania ũhoro wa ũtungata nĩ wambĩrĩirie Mwathani agocwo Jehova tondũ we nĩwe ũrĩ tha ndũgetĩkĩre tũkũmathie in vain tũkũmathie tũhũ Mwathani he my sister tũreranaga mũno kaĩ twanjĩrĩirie gũtungata tũkĩanjia gũthĩna tondũ taniĩ kwanja nĩ ndamenete mathirĩ no rĩu ndĩna tũna twĩtagwo twapu-inĩ gakĩra Ngai ngiũĩ no ũgoka nĩguo ũkarĩhanĩria gĩthirĩ kĩu gĩkĩnene na tũmwe ngekora nĩ ngari ndana hai nĩ ngũkinya njatha-inĩ kweri ngehũra hania ngona tondũ nĩ ndaugire ang'ania ndikametia tondũ ndũgũcoka thĩ gaka tondũ ke harĩa ndĩ Mwathani agocwo no nginya ndĩgetie kĩrĩa gekwe ngagĩkĩra tũmagutha ngathiĩ ithe Ngai toĩ no ũtungata ndĩraruta Pastor Monica atwĩrire he maũndũ maingĩ mũno twĩ thĩinĩ wa ũtungata tũgũtigana namo na he maũndũ maingĩ nginya mawĩra niĩ ndanathikĩrĩria atungata aingĩ makiuga niĩ ndatigire wĩra ndabutire wĩra ngĩrĩhagwo nĩ tondũ nĩ ndaiguire ũtungata nĩ wa ndinde Mwathani agocwo ti kũranjũrĩte kiugo-inĩ nĩ tondũ Dothani na Kora rĩ ti ũguo meciririe matieciririe mwena ũcio wa Danieli atĩ no mathiĩ magatungate ũrĩa mamũrirwo mwena ũngĩ kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli kĩarĩ kĩnene na he hĩndĩ merirwo we ũrĩtungatagĩra andũ 1000 we ũgatungatĩra andũ 5,000 we ũgatungatĩra andũ 100 nawe ũgatungatĩra andũ 150 no monire kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩna Musa twagĩrĩire gũgĩtungate Mwathani agocwo na nĩho tũrĩ na nĩho ndĩrona tũkĩũrania niĩ nawe rũcinĩ rũrũ wega twamũrĩtwo o ũguo tũhũ tondũ nĩguo verse 9 yatũria anga muonete tarĩ ũndũ mũnyinyi mũno ũguo Ngai amwamũrire akĩmũthengia thĩinĩ wa kĩrĩndĩ kĩu gĩa Isiraeli nĩguo amũreharehe nĩ kũreharehwo twareharehirwo harĩ Ngai we mwene mũrutage wĩra gĩikaro kĩu kĩa Jehova Mwathani agocwo hĩndĩ ĩrĩa tũkũrehe sacrifice rĩ citũ rĩ no anga ithe tũtikũrehe in form ya cash ithe ti ũtungata twarehe haha ithe tũtioka kũruta wĩra haha nĩkĩ gĩkũgiria wauma harĩa nja ũthiĩ harĩa he casino tũnyamũ tũrĩa tũretagwo atĩa tũmarĩ tũrĩa tũhũragwo ithe gatirĩ o handũ onako ga gũikio mbeca ũregire gũthiĩ hau gũikia hau nĩkĩ ũke wĩikie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ithe ti ũndũ nĩ wanjĩtie gwĩtĩkĩra ũhoro wa kĩgongona kĩrĩkũ by the way he mũndũ niĩ nĩ njũĩ gatingĩaga mũndũ ugaga niĩ ndingĩtwara ciakwa kũ kanitha-inĩ ya Ngai onokorwo ti gũkũ Theophilus kana okorwo ti mũndũ ona ithuĩ twanauga tondũ taniĩ he hĩndĩ ndĩ kanitha ya Deliverance gwitũ gĩcagi cioka ũguo ndathire gwĩkeca rĩu mũndũ iria twaikaranĩtie nacio twambĩte gũthiĩ kũigundio kĩndũ rĩu harĩa twaikarire twaugire tũgwĩkĩra rũthingo ũyũ mũtungatĩri ũguo arauga atĩ andũ nĩ maragwa ithuĩ tũtikũgwa ithuĩ kwanja tũgũikara harĩa mbere tũmuonie hatirĩ ũndũ areka ithuĩ to wĩra wa Ngai na Musa ũcio wa kĩgongona kĩu twathiĩte kũritũhĩria no ithuĩ tũtiagĩcokire rĩu Ngai agĩtũiguĩra tha no anga tũngĩcoka handũ ta hau taniĩ Danieli anake acio othe rĩ ithuĩ ti ndĩmerage na nĩ ndĩramũherera na ngamũherera haũndũ tweki tondũ rĩu ndĩ ũrutani-inĩ wa ũtungata Mwathani agocwo
na niho ngugaga to nginya okorwo no wahakire nyumba eno ya Ngai thakame kana ukinyitanira na uria wamihakire no utungata-ini ri ni uthiite ugabacia no kaga kwihokeka utungata-ini haria wagiriire kwihokerwo tondu Musa ri ithi ndari na weru munene hokeirwo ciana cia Isiraeli cie nyingi no ithi ndaikarire we na mwena wake na agicoka akiamura andu aya no andu aya 250 rucini rwega ri no atietikirire guikara mwena uria macaguriirwo manjirie kuona nie Theophilus tondu already Bishop nie njiguaga akiuga na ngakena muno uria ya njatha-ini yaitagwo nginya kinyesi kutheinie ni andu makienda kuhukithia wira uriku ngamenya kwana thio mana kokarutwo magongona maingi no tondu nie ndire na undu muritu ngoro-ini yakwa tiga kuhe no na aya twinao kigongona-ini awa mamu hare wa matheri akanyongerera kaugi gake George arugama akanyongerera kaundu gake twaria na Rizi akanyongerera kaundu gake twaria na Naomi murata wa kuongi akanyongerera kaundu gake twaria na Sara akanyongerera kaundu ngoro-ini ya ngamenya ni mahe handu turathi no hindi iria umwe wao nie kwanja tani ndi kora riu nditwe we muthenya wa muthi ngwire Sara tutirathie uguo Pastor Monica kwanja aranjirie kuhunjia uguo tiguo kuhunjagio tathie warie na andu atano mere Pastor Monica kwanja aretua muno na ne ikireire muno kana arona tare owe kwanja ni munini muno ena miaka 30 30 na ithwe turorete 40 wakamande ngamukora ngamwira kaundu takariku ithu tutianjia gucokia wira uyu na thutha tutekumenya mwathani agocwo Pastor Daniel nduhunjie uria kuhunjagio ni andu aria metikitie Ngai uguo noguo kungihunjio ni muhunjio uria witikitie ti thahabu na fedha ararora ngoro iria cie kigongona-ini Jeremia 1:10 Jeremia aheo hinya wa kung'aurania aheo hinya wa kuharagania igithiririkira ni erirwo na ni ndakuhe hinya wa gucokanire na wa kuhanda na gutiririra rucini ruru wa umuthi murata wa Ngai njukire tutiranirire ngoro na twatiranirira ngoro ri niho tutarigia wiru wa ndungata cia Ngai tuthie na mbere verse 10 na ati ni amurehete okay verse 10 ni aturirikania murutage wira wa na ni mutwitwo andu akurutaga wira giikaro-ini kia Jehova ona murugamage mbere ya kirindi giki mugigitungatagira ti undu wa kawaida gutuo tutungatagira kigongona kiriku hindi ria nie Danieli ndari haria ri ithe tutiari uguo tuigana ithe tokucomorwo ndacomorirwo no ndungata haha niki gikugiria ikorwo ne yonete ingi nyingi haha kigongona-ini kiriku giki George Kiarie igucomore tore yaugire George Kiarie niwe guturugamirira uhoro-ini wa mahabuthabu ma kigongona no muthi turirikane muno na tukihunjagia no turika atia no turi handa wira-ini ucio wa kuriha nyumba ya Ngai ni tondu hau noho wanjagia kugia ruo no kamenya ya PCA ya gwitu moja ni ndiku ona ndirenda mbeca cia mwako no hatire hindi tetagia cietagio hindi ciothe na no tondu ti mwako turenda ni kuriha huru ni wega tukanyitanira na kiu no gipati kimwe gia gutea tungata kigongona kiriku mwathani agocwo ndingi mohoro-ini ucio mwega wa Ngai ni kaba ingiukinyia hau ni tondu wathoma maandiko mau wathie na mbere ukinye verse 20 Jehova ni etirio mwaki ni wetirio kigongona ni merirwo mehandire kiao na mundu gwitwo Kora kirurungana na kirindi giothe naho haha ndungata ya Ngai riri rokite wa bishop ri tuthome verse 26 verse 25 mwathani agocwo na hau niho ngurikiria kigongona ukiuga muthenya wa rucini wa umuthi service ini no ya mbere no kiugo no gikwario service iyo engi na service icio ingi ciothe igoka nake verse 25 igatwira atiriri nake Musa agiukira agithie Hedothan na Abiramu nao athuri a Isiraeli makimurumirira mwathani agocwo Musa ithe ndokira ndungata ya Ngai bishop aturikiria haha kigongona akiamurari ithe ndathire ni acemanitio na ndungata ingi nyingi undu wigie kigongona kiriku giki itondu ni atwirire 44 kwanja inyue ni inyue aroti inyue ni inyue murothaga biu inyue kwanja ni inyue murehaga no nginya hakorwo ni harahukite andu magatwara ndumereri kwe bishop makamwira una nauna mwathani agocwo ni mamukorete ndingihenio ni roho wa Ngai ni mamukorete makimwira iguru wigie kigongona kiriku kigongona giki ehe ona igongona riu ria thakame ri turarutaga ni tondu wona no tondu hatiagaga roho hindi ria warahukite ri
ndukiraga na ndukiraga hindi ciothe ukiraga hindi iria wahotwo no gathira no kamenya waga go submit uke mwena wanyu ucio kirumi kiu giathiririo ni kogogona gikamako muthiro gathiririo no hindi yo ri verse 25 ri ni tuona Musa ri ndirakena ni tondu thimu yakwa niretikirire kurehe kirikaniro kiria kiegereru kiratwarana wega na kirikaniro giki kia Ngai kana turora no handu verse 25 iratwira atiriri nake Musa agikiuria agiukira agithie he Dothani na Abiramu nao athuri a Israeli makimurumirira verse 26 agikiaria na kirinde kiu giothe agikira atiri ndamuthaitha muthie mwehere haha mweherehere haha hema-ini cia andu aya aganu mwathani arogocwo riria twathomithirie horo wa Isaia ri chapter iria twathomeirwo muno ri 8 ri na chapter 3 ri ithe tutierirwo twehere itindo-ini icio na twina ni tondu okorwo tutire nao ri ithe tutimeherere gutuoka Wednesday ri okorwo ni utungata wa Wednesday waturehe ri tugathikiriria Psalms iria twathomerwo okorwo ni uhoro wa Friday kwina kesha ri tugathikiriria kiria gikurehire okorwo nduri na mundu mugogo tumite mugi wa guthigana ri we thikiriria kigogona uria kirakwe ni tondu uthie unangirwo uria George atwiraga unangirwo miti othe ya ngingo no bado uraikara wiyohete uri uracoka itindo-ini iria itakenagia Ngai mwathani agocwo agikiaria na kirinde kiu giothe agikira atiri ndamuthaitha muthie mwehere hema haha hema-ini cia andu aya aganu na mutikana hutia kindu ona kimwe kiao nigetha mutikana ninanirio nao ni undu wa mehia mao mothe ndungata ni atwirire he aria yarumire niguo ni njui ni turaigua na ni turanyita tutiguthie kwenyitithania na andu ariku tutikwenyitithania na andu acio mwathani agocwo tukurugama ithenya-ini ria kunyitana kuma Musa witu thutha hindi iria bara ya murituhira ri tugakorwo ithuĩ twiho tumutwaririirie nambe na tutiretio maundu manene na umino atwire no ku intercede kuhoera wira wa Ngai ni tondu ndungata cia hotanirwo Musa hotanirwo ri ithuĩ te twahotanirwo tuthire tu tuothe ndigiriire ri ona ngimenyaga uria othe kuhana ri ithuĩ to Ngai ukuhotanira hindi iria ngunyitithanio njirwo hihi ni tuhingure gaitu Pastor Daniel kwanja ndiraiguire ukihunjia wega ukatwambiririe mwena uriku kwanja meguka ndikuma na parental blessings cia gikaro kiriku giki ona ngimenyaga uria wothe nyumite na tondu no mekwaria ri we ndweheranwo na itindo icio ciao kirumi kiria kirarekereirio tondu ndungata ni ihetwo wira wa kuharagania na kumumora na gucoka itiriri ndureke ithuĩ tuikare ithagu-ini mwena wa gutiririrwo na tungihoteka ri tutiririrwo turi ithuothe hamwe mwathani agocwo tondu wathomanga maandiko mau wathie na mbere nake Musa akiuga atiri undu uyu niguo ukumumenyithia ati Jehova niwe wandekirie ndute we mawira maya mothe nigukorwo ndimarutite na mwiro wa ngoro yakwa nie mwene hindi iria twari na Bishop mwathani agocwo cameraman riu ni hindi kuruta wira murango uyu ri augire njukite kuruta wira wa kigogona na mwena uriku ithe ndatwirire mwathani agocwo okite kuruta wira kigogona mwena uriku no ithe ndaugire tondu ena hinya ri na wathani ona haha tumenye ehaha koguo mundu uyu ri Musa niguo arera Dothani na Kora na kirindi giake atiriri okorwo Bishop atwirire ni kirumi ni aruma andu ariku na ni meguthira muthiro akimathiriria muthiro koguo nake Musa ri amenyire tinie nditumite mwathani agocwo nake Bishop witu ni atwirire tiwe witumite kana atwirire niwe witumite ena guku thiini ithe na ndonire nginya Daniel ni etigagira guthie to ni njiguaga ororo wa ndungata cia Ngai na ngetigira maroro mamwe mangigukora koguo ni gukorwo we nyumba-ini ya Ngai meri ni ugacema hindi cio no ni augire we na hinya George na wathani wa kumomora na kungaura ithe ndang'auranirie muthenya ucio na akirikia wira uria arikirie na riu tondu twi hinda-ini tugweterera tuone kana ni Ngai wake ukuhotana kana ni Ngai wacio ri we nginya hau urona atia we ni tondu ni wega nie ni nyonete na ni ngurika tondu ndi mungata kigogona-ini giki Ngai wa kigogona ni akihotani tondu kigogona gitire na uru my sister uria ni ndiraririkana wega ni murata wakwa na ni ngenagio ni Ngai ni tondu ni etikirire tukuranire hamwe nake tukirithio na tugithomithio tutiathomithagio maundu mau
angĩeciririe nĩmo egwĩka. No nĩ ndirikanaga mwarimu wa kĩgongo agĩtũthomithia hĩndĩ ĩyo ũrĩa warĩ ho, he ciugo atwĩrire, na kuma mũthenya ũcio niĩ ngĩtĩra hakwa na ngiuga noti icio nĩ ciaiga na nĩ ngwĩtwĩrĩria Ngai na njĩra ĩrĩa niĩ ngwenda gwĩtwĩrĩria nayo. Mwathani agocwo. Ngĩaria ũguo rĩ, ndiraria nĩ kũrigwo ndĩrarigwo nĩ tondũ he ndungata mũthenya wa kiumia gĩthiru arĩ ona maũndũ ma kũmũkora njĩra-inĩ, agoka akakorwo nĩ arahĩkwo nĩ maũndũ maingĩ. Ngĩaria ũhoro wa Ngai wa kĩgongona gĩa Theophilus itũra rĩa Gĩthwarai 44, niĩ nĩ menyete kuna Musa ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndahithĩtwo andũ nĩ ndundu nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Na Danieli wakĩria hau nĩ ũgũkorwo ũgĩte ciana cia Ngai nĩ tondũ nĩ waingĩra, na he thiri ciĩtagwo cia Ngai, he thiri ciĩragwo nĩ Danieli, icio ndũgaciandĩke, icio ikaguũrĩria andũ arĩa magetĩkia na arĩa magakinyanĩra ũhoro-inĩ ũrĩkũ. Johana wakũguũrio ithe nderirwo ũguo, kumagia hau mũrũ wa ithe witũ iga karamu thĩ na ndũkandĩke mangĩ. Rĩu ingĩra kĩhoyo-inĩ, ũhoyo thaithanĩre ngoro yaku nĩ tondũ he irio cia matigari. Mwathani agocwo. Ndikinyĩte nĩ tondũ maandĩko nĩ maranjĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Romans chapter 1 atĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa ũkona ta ũkinyĩte nĩguo tigarĩtie, no he maũndũ ndĩramenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, he maũndũ tũguũrĩirio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. He andũ Ngai atuĩte o kĩndũ kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ. Ingĩrĩkĩria hau ndirona hena mbara ũhoro-inĩ wa Ngai, no itanarĩkia he ciugo cikũingĩraga ngoro-inĩ yakwa mũno, tũthomeirwo mũno. Ndothani na kora ithe tũtiũĩ rũgano rwao mũno. Mwathani agocwo. Nĩkĩo ũtekwendaga kũrũingĩra mũno nĩ tondũ handũ harĩa tugaga nĩ tũĩ, hau nĩho ũkorwo ũkirĩire. He my sister ndĩrerire wiki ĩyo yathira, ibuku rĩa Ndari namba 6 verse 24, ibuku rĩu rĩa Ngai rĩna gĩboko gitũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩranaga tũrathimane, rathima mũndũ, rathĩra mũndũ maũndũ mega. No ithuĩ tũmathanagĩra maũndũ, twĩna maũndũ ngoro-inĩ tondũ ndanarathĩrwo nĩ mũndũ ũyũ mũgo mũgĩ, ndanarathĩrwo nĩ mũndũ ũyũ, ndanerwo pamu anauga cera kanitha-inĩ, cera coka harĩa thutha. Igua kiugo geithaniai, koguo twanageithania tondũ kana kĩu nĩ twamenyire thakame yaumire na mũndũ wokĩte na kũu. Ithe gũtiathiĩ ũhoro ndwathiĩ ndwamenyekire ũrĩo andũ marĩ o nyũmba-inĩ ĩrĩkũ. Mwathani agocwo. Ũtũũro wa thĩ ĩno nĩ mwega kũrĩa arĩa angĩ monaga wĩ mũũru na arĩa angĩ monagia thĩna tu. We wĩ mwena ũrĩkũ wa ũtũũro wa thĩ ĩno? Ũrenda wĩinũkange gwa baba? Nĩ ũtigĩtie kũruta wĩra. Onake augaga ndarenda, kwanja amenete mũndũ mwĩhia akĩmũkora, endaga mũndũ ambe arĩkie wĩra kũ? Kũndũ gũkũ. Ibuku rĩa Judas kana Jude, rĩu no kwandĩka ũkwandĩka. Nĩ Pastor Daniel ũgũthoma tondũ ona ikarĩire mathaa ma kĩgoma Joji na ma praise na ma mathaithana ma kũcohera kiugo. Ibuku rĩa Jude chapter 1, ona no chapter 1 by the way, ona yo ndĩrĩ gĩtarĩrio kĩnene. Verse 11 yayo ĩrauga atĩrĩrĩ, twanjie 9 na 11. No Mikaeli mũraika ũrĩa mũnene ndaigana kũgweta kũruma magĩcira nake. Ndareke tũcoke. No Mikaeli mũraika ũrĩa mũnene Mwathani agocwo. No Mikaeli mũraika ũrĩa mũnene rĩ, hĩndĩ ĩrĩa makararanagia na mũcukani magĩtania mwĩrĩ wa Musa rĩ, hĩndĩ ĩrĩa makararanagia na mũcukani magĩtania mwĩrĩ wa Musa, ndaigana gweta kũmũruma magĩcira nake. No kuga oigire atĩrĩ, Mwathani arogũkania. Mwathani agocwo. Nona Musa mahĩndĩ make ona makĩgucanĩrio nĩ mũraika, na nĩ mũraika rĩu ti Danieli, ona ti pastor rĩu, ona ti archbishop, rĩu nĩ mũraika. Ndaigana kũruma mũcukani hĩndĩ ĩyo. No nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ? Nĩ tondũ nĩ amenyaga Musa kana maũndũ marĩa Musa egwĩka ona ingĩgeria kũruma. Ngai already mũndũ ũyũ nĩ monanĩte na Ngai ũthiũ
guothio mwathani agocwo ciugo icio hindi ria iraingiraga chapter 9 ti verse 9 irendaga ndiciarie no ni verse ino 10 indi andu acio ri ni marumaga maundu o mothe maria matoi mwathani agocwo we ni ukuruma kiria utoi ni tondu onawe ndui indi andu acio ri ni marumaga maundu o mothe maria matoi namo maria moi na umenyi uria wa meciria ta nyamu iria itari na mwathani agocwo indi andu acio ri ni marumaga maundu o mothe maria matoi namo maria moi na umenyi uria wa muciarire ta nyamu iria itari na meciria nimo meninaga namo mwathani agocwo he maundu tungiruma no na ithuĩ tutirame Joji witu Archbishop ebere itu tungata-ini na hatiri hindi tukumukinyira ona gwathi atia mwana uria njiarite ona angikarathimwo na irathimo tondu bishop witu Archbishop nyonete ni mundu utungata-ini urenda kurathima na kurekereria kiria giothe enakio na ndaracagura ararekereria kiria giothe githiini wake na ithuĩ ni twitikire o twi athe afiras arata Ngai tugithoma ibuku ria Ngai hindi ciothe ni tutie kiria kimbere niguo nawe ugathie gutio na hau mbere mwathani aroigua ngoro citu na mathaithana maitu kai mari na haro amu ni kugera mageraga njira iria ya Kaini makarumanagirira na ihitia riria ria Baramu o makihireirie nigetha magwate mucara na makaninwo undu wa gukirira wathani ni undu wa gukirira wathani o ta Kora na Dothani aria tuguthomaga ibuku-ini ria Numbers maninirwo ni undu wa gukirira wathani na ni wathani uriku wa Musa hindi iyo na ithuĩ tukuninwo ni undu wa gukirira wathani uriku wa kigongona Triza twathoma hwaini ndarora ria tuthomithagio ni Archbishop ndendaga tukorwo tutoi endaga tukorwo tui eho na atari hori twi mawira-ini maitu tukiendia tugakorwo ni turaririria kiugo kia Ngai niguo nake akona mucara niguo tugoka tukaruta uria kwagiriire na Ngai no mwega hindi ciothe awa tondu ni uri tha na ni uri utugio na ni uri wendo kiugo giaku ni giatwariria mwathani mwega na tondu we niwe uheaga andu aku mbugwiro Jehova hindi iria Jesu Kristo aturite guku thi ni aririe ciugo nyingi kugerera kiugo giki giaku githeru no aingi ni amenyire mari na matu no matiguaga mari na maitho no mationaga ona mari na wicirio no meciragio maundu maria matari ma Ngai ndakuhoya muthamaki mwega kugerera giuko giki giaku Ngai the witu o giki watwariria nakio thiini ibuku ria Ndari 16 mwathani uhoti uria Ngai the witu wekira ngoro-ini citu nie mwaria Jehova Ngai ona aria maamukira ndumiriri o Ngai the witu itikira kwaramia ngoro citu mwathani tugigutwiria Jehova reke twambe tumenye mwathani ni wega gugutia mwathani na tondu wi Ngai wa mibango na odasi Ngai the witu itikira muthamaki mwega gutuhe mibango na mitaratara ya Ngai waku Jehova kugera muru waku Jesu Kristo niguo tutikanokirire kana tuherithie roho waku mutheru na hindi iria Ngai the witu turi guku thi tugitagire magerio-ini mothe Jehova tuhotithagie gukinyukia Ngai the witu na wendo waku mutura muoyo na tondu wi Ngai mwigwatha wi Ngai wikaga ugaga na ageka Jehova ndutiagira andu aku mauthi Jehova ciugo ciaretio ni ndungata yaku Archbishop John Githire Ngai the witu kiri gia gutukania Ngai the witu tutigane na njira iria itagukenagia mwathani mwega niguo tutungate wira waku Jehova itikira muthamaki mwega gutukania Jehova itikira o ngoro o imwe kigongona-ini giki ona iria itari haha Ngai the witu ciguthikiriria na ciirorere itikira muthamaki mwega gutukania Jehova ni undu wa tha ciaku mwathani aria turituheirwo ni maundu Ngai the witu ni undu wa utungata itikira gutuhuthiria Ngai the witu niguo tukumenya na tugutaukwo makiria Jehova aria Ngai the witu kugera kiugo giki giaku Jehova turemetwo ni gwithomera Ngai the witu tukarumirira Ngai the witu andu uguo na ubraidire Ngai the witu itikira kiugo giki Ngai the witu iri Biblia cia Gikuyu Ngai the witu ciri Biblia cia Githwerio na cia Githungu Jehova itikira twacithoma muthamaki mwega
tukagĩa na ũtaũku thĩinĩ wa kiugo gĩaku Jehova, na tondũ kiugo gĩkĩ ũgĩkĩrĩire gũkĩra rĩtwa rĩaku Jehova, ĩtĩkĩra kĩingĩre ngoro-inĩ ciaku citũ Mwathani mwega, na tondũ ũratwĩra kũgera ibuku rĩaku Ngai Ithe witũ rĩa Korinitho atĩ kiugo gĩkĩ Ngai Ithe witũ nĩkĩo njĩra ĩrĩa ĩrĩ ya ma Mwathani mwega, na ciugo iria ciaragio haha nĩcio itũraga itaraga andũ aku, ĩtĩkĩra gũtũtara kũgerera kiugo-inĩ gĩaku. Ndagũtĩĩa ndĩnyihĩtie mũthamaki mwega, na tondũ wĩ Ngai wa tha na wendo, ĩtĩkĩra ona service ĩno ĩngĩ Ngai Ithe witũ tũgũkorwo nao, mathaithana marĩa tũgũkorwo namo Jehova, ndungata ciothe ikũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai Ithe witũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩacio Jehova, na tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa mũhotani, ndagũtĩĩa na ndakwambararia Jehova igũrũ rĩa maũndũ mothe. Jesu Kristo niwe mũhotani, Jesu Kristo nĩ aiyũkĩtie mbũgũ ciothe mũgwanja, ũthamaki ũranerera igũrũ ona thĩ gũkĩranwo, gũthera nĩwe Jesu Kristo, gũthera nĩwe mũrũ wa Ngai, ũkarĩ ũhonie ngoro citũ nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩma gũtirĩ ũngĩ ũgoka thĩ ĩno amĩtorie ũrĩa wamĩtoririe, na tondũ nĩ ũtwĩrĩte twaingĩrania nawe na twagwĩtĩkia na tũkũrũmĩrĩre, ona ithuĩ tũrĩgeraga kũrĩa kũrĩ nyoka na kũrĩ ndwĩra na tũtirĩrĩagwo mũthamaki mwega. Jesu Kristo ũka ũhonie ngoro citũ, ũka ũtũhe roho waku mũtheru ũrĩa watwĩrĩire atĩ ndũngĩenda tũthĩnĩke tũrĩ thĩ ĩno, ũngĩenda tũtuĩke atorania maũndũ-inĩ mothe Jehova, ũka ũtũtoranĩrie Jesu Kristo, nĩ tondũ we nĩwe ũrĩkĩtie kũhotana igũrũ na thĩ. Nĩ kũmenyekete atĩ Jesu Kristo nĩwe Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakwĩnyihĩria, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru rĩa mũrũguo Jesu ndahoya na ndetĩkia, amen, amen and amen. Joji he rwĩmbo rĩ namba cia gũtara nĩ tondũ nĩ ibuku rĩa Ngai rĩa nyĩmbo namba 45 nĩ njangĩte o kũraya ma, na hau hangĩ nĩ Ngai ũgũtũtwara. Nĩ njangĩte o kũraya nĩ ngwĩrira rĩ, ndagũthaitha ũnjiũkie, nĩ ngwĩrira rĩ, nĩ ngũka ithuothe nĩ tũigua kiugo kĩa Ngai. Mũndũ athiĩ mbere ya Ngai ũtekwanĩrĩra, wĩte mũcemanio waku wĩ wiki, wĩyarĩrie na ngoro, ũkĩarĩria Ngai waku, ũmũrie kana wĩ Dathani, kana wĩ Kora, kana wĩ Abiramu, tondũ andũ acio atatũ twĩna ũkũ, mũndũ ndwĩũĩ, we wĩũ. Twĩrwo Dathani nĩ mokĩrĩire kĩ? Nĩ mokĩrĩire Musa. We nĩ ũkĩrĩire kanitha wa Ngai? Nĩ ũkĩrĩire ndungata cia Ngai iria ũrauga nĩ aciari aku a kĩroho? Nĩ ũkĩrĩire wĩra mwega wa Ngai ũrĩa anjĩtie we ũtarĩho? Githĩ Ngai akĩũmba thĩ no Ngai ithuĩ twarĩho? No nĩ tũrenda gũthũkia kĩ? Mũndũ athiĩ mbere ya Ngai, ũhinge maitho maku, ũriganĩrwo nĩ maũndũ maku mothe, eheria ciana ciaku, eheria nyũmba yaku, eheria wĩra waku, eheria mũthuri waku kana mũtumia waku, wĩũrie kana we wĩ Dathani, kana wĩ Kora, kana wĩ Buramu. Warĩkia weyona harĩa ũrĩ, wĩre Ngai nĩ ihinda rĩaku, Ngai ũnjohere, nĩ ndamenya niĩ ndĩ.
Thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ we Ngai wakwa. Matũ makwa nĩ maigua, ndaigua mũgambo waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngahera Mwathani wakwa mwega, nĩ kũrĩa Ngai wakwa mwega ndanateta ndĩ kĩgongona-inĩ Ngai. Nĩ kũrĩa ndanaria igũrũ cia ndungata ciaku Ngai, Baba ndahoya ũnjohere. Kũrĩa ndananyarara wĩra ũrĩa Ngai ithe witũ we mwega wanjĩrĩirie itarĩ ho Ngai, ndahoya ũnjiguĩre tha. Ndahoya tu Ngai ithe witũ gũthambio na gũtherio na thakame ya Jesu Kristo nĩ marĩa matũ makwa manaigua igũrũ rĩa kĩgongona. Nĩ marĩa Ngai wakwa mwega niĩ mwene ndanaria igũrũ rĩa kĩgongona. Ndanaria igũrũ rĩa ndungata ciaku ona gwata shirika kanitha Ngai wakwa mwega. Ndagũthaitha Ngai wakwa mwega, ndũkanjĩke ũrĩa wekire Dathani, Kora na Abiramu Mwathani. Amu maandĩko nĩ maratwĩra atĩ wamarutire na kũu nja na ciana ciao Ngai na indo ciao Mwathani. Thĩ gĩatũka makĩmerio Ngai. Jehova rũcinĩ rũrũ Ngai ndahera mũthamaki ũrĩ tha, ngĩka ũguo Mwathani Ngai ithe witũ ndiaririkanaga Mwathani Ngai ithe witũ the repercussion ya mĩario yakwa Ngai. Ndiamenyaga thutha-inĩ Mwathani Ngai wakwa mwega ũrĩa we ũngĩka Mwathani. Ngai nĩ ndahera kũrĩa tũrenda gũthatia wĩra waku wa kĩgongona gĩa Theophilus 44. Jehova Ngai tũiguĩre tha Mwathani, tũiguĩre tu tha Ngai, tondũ we wĩ tha nyingĩ Ngai. Ndũgatũhũre mũthamaki ũrĩ tha, amu nĩwona watua kũhũra ũrahũra nyũmba ng'ima Ngai. Tũiguĩre tu tha. Tũigĩte ciana citũ mogwati-inĩ, tũkaiga arata aitũ mogwati-inĩ, tũkaiga athuri aitũ mogwati-inĩ Mwathani Ngai ithe witũ igũrũ rĩa wĩra waku Ngai. Tũiguĩre tha Mwathani, tũiguĩre tha Ngai nĩ marĩa twanaingĩra na mũromo ũrĩa Mwathani tũkanegena nĩ tondũ rĩngĩ waitĩ kana wa ciero kana wa kĩgongona kana gũka tũcereirwo ona kana wa nyĩmbo twanaina haha hamwe aitũ cigatũrakaria kana tũkauga icio ticio tũngĩinire kana tũkauga ũcio tiwe ũkĩhunjirie mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, kana kũrĩa twanaruta kiugo gĩaku mahĩtia tũkauga tũtingĩhunjĩirio kĩu tũngĩhunjĩirio kĩngĩ Ngai. Ngai tũiguĩre tha, tũiguĩre tu tha Ngai, ũtũiguĩre tha. Tusamehe mfalme wa ajabu. Tunaomba Baba wa mbinguni uturejeshe furaha ya wokovu watu. Turejeshe mfalme wa ajabu furaha ya wokovu wetu mfalme. Ngai tũiguĩre tu tha nĩ tondũ we wĩ tha nyingĩ. Nĩ twakũgoca mũno Mwathani witũ mwega. Nĩ tũĩ Ngai we nĩ woiguaga. Nĩ tũĩ Ngai ithe witũ we wero wohere nĩ wohanagĩra Ngai. We wauga nĩ ũgũtheria nĩ ũtheragia Ngai. Ũtũiguĩre tha Mwathani. Tũteithie Ngai ithe witũ gũikaraga tũkũiguĩte Mwathani Ngai ithe witũ. Tũteithie tũikarage Mwathani mahinda mothe Ngai ithe witũ tũkũiguĩte Mwathani Ngai ithe witũ. Tũikarage Mwathani Ngai ithe witũ twĩiguĩte mũndũ wa na thĩinĩ Ngai wa igũrũ aikarage eiguĩte mahinda mothe Ngai. Tũteithie Ngai ithe witũ nginya kũheaga mũndũ ũyũ wa na thĩinĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tũteithie Ngai ithe witũ kũhonagia mũndũ wa na thĩinĩ na kiugo gĩaku Ngai. Amu Ngai ithe witũ maita maingĩ tũrahonia mũndũ wa na thĩinĩ na maũndũ marĩa mena kũu nja ya kĩhingo Ngai. Ndiposa tunachanganyikiwa. Ndiposa Mungu wetu hatuwezi kufafanua ama kuelezea wakati ambapo tunapopata attacks from the enemy. Nikio tũrahofanĩrio guo Ngai ithe witũ tondũ tũtiretaũkwo. Reke kiugo gĩaku Ngai ithe witũ, kiugo gĩaku kĩrĩa gĩkĩama gĩciarĩke mũno makĩria thĩinĩ wa ngoro citũ na meciria maitũ. Nĩ tondũ kiugo gĩkĩ gĩaku kĩrĩa gĩkĩama wona gĩaciarĩka thĩinĩ witũ Ngai, nĩ tũgũikorwo tũikare, nĩ tũgũrĩikaraga tũrĩ andũ meiguĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku Ngai. Tũteithie kwĩigua Ngai,
tuteithie gwĩtaũkwo Ngai ithe witũ nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia Ngai na twakũgoca tũgĩkwĩra Ngai tũteithie, Ngai tũtongorie Ngai nĩ tondũ we wĩ Ngai. Tunaomba uende nasi, tunaomba utuongoze tũrĩ mĩciĩ-inĩ Ngai ithe witũ